moko muiga ikando neralirwo ni nyina wa karo wanani baki kendo ngeata gũcukuma meri ĩrĩ iria-inĩ ũngĩkinyĩra kũna nĩũgũcama kũu maĩ-inĩ. Etago John D haruru etagwo ndungihota gucukuma meri iri iria-ini ngikinyira kona niguzama kuu mai-ini. Leo karibu sana harunirwa haruboro kiumia giki kiumia giki leo ya tariki 20 mwezi wa Januari mwaka wa 2026. Leo ni hindi tulite matuko 20 hari mothe 365 ama mwaka uyu mwega wa 2026. Karibu sana tushwashwe tu hamwe. Watu adikira hakiru gigitwo 22989 watu adikira hainoro KE watu adikira hajigona irimu official ona kana hamudu gitoka rwimbo nitugukuona muthenya mwega wa Jumaine Jumaine jaga ya tariki 20 Januari dukire oho guko ni kwa inoro thobere huho na beli tigatu ni jitagwo jigona wa irimu kitagwo karwimbo mukuri nundu wa mutimi omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Hello. How are you? I'm well, thank you. How are you? Sigetogothi ni I'm fine. Gitogothi is fine. Ndiuma kuo muthe. Ndunakoro gitogothi. Ni nyuma kuo. Ndukanjiora ireja. Abana. Ento no make weduri urakinya wakurara nja wa kihiko. Mutimia waku ni munyinyi. Ndakinyite kugererio mathina-ini. Ndai aragiye kugererio mathina-ini. Wendo agiye kugirara nja wa kihiko na no nguhure. No ari miaka eri kinya. Ndara ije. Ira dana koma nja gutari gwakwa muciiri. No hindi twaina kure gicwa-ini. Aya that one is understandable. Ni dukagirwo muno gutukirirwo no ndiriinuka hatari nganja kurara njari bata ndunakora ciana ciukiri ono ngikinya 6 na ndingimwe iko Christmas ri 24 tariki 24 mararanja ni na skere ri muda wa tatha igiri uguo ri hau kwambira ri hakigia kamutino kanini ndiwe kana ngari cia guthanite kanete no ni hari kamutino ithui ri twina mwena uyu wana thutha na mutino wi ha gatagati na turathi na kuria ona i na ni muda wa tatha igiri hakigia jamu ithui tu mwena wana thutha na kukuria tuinukaga ni na kuria
tukena ati ka tukena guku tuyire chumwe fata turiumirira mbere ya muti no tondu ithuĩ obvious nĩ tũkĩũĩ kũu inyuĩ mũrĩ gũtirĩ handũ tũtoĩ rĩu ĩno nĩ ĩkĩte mũtino hana arĩa mahingĩrĩirio nĩ Chelsea na ũkũraiku maĩ mahiũ Eldoret Kakamega ona matiũĩ kũu marĩ nĩ kwao matiũĩ mekwambĩra ũmenye rĩu nĩ ta ũrĩa ũngĩkuo mwathirwo ndiani mwĩkoraga shopping center-inĩ ta kau gakwambĩra ndũrĩ Timboroa center nĩ gweterera rĩu ngari ciere nginya hathathauke ũthiĩ rĩu ithuĩ rĩ cikere ngĩmũria atĩ ka tũgere gũkũ mĩgũnda-inĩ rĩu kũu tũchochoro-inĩ tũgere gũkũ tũchochoro bata ithuĩ twĩkore mwena ũrĩa ũngĩ wa bara akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩ ngari ĩrĩa rĩ rĩu hena manisani marĩa metagwo rift tũmaũndũ ũguo tũimana kũu marĩkagia maingĩ na rift rĩu rĩ nĩmo maovarapĩte rĩu marageria gwetha gwa kũgera kĩnjana ona ngari iria ũguo ũrona iovarapĩte rĩ nĩ tondũ irarigwo irĩ kinya rĩ na ithuĩ nĩ tũkinyire mũthuri twĩke ũguo ĩ tũgarũrũke tũcoke na gũkũ tondũ ngari ĩkwambĩra na yathiĩ North Rift rĩ nĩ wĩrona ta ĩkwamĩtio Nairobi tondũ itaingĩrĩthiĩ Bometi kana na kũu mbere rĩ ona mũndũ akĩhũra thimũ akauga atĩrĩ ona tũtakiumĩte Nairobi tuko tu Nairobi rĩu rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩũĩ tũgũcoka ũguo thiĩ ngũrore handũ haha hakorwo hathathaũ nĩ kwagĩra hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenye nĩ 24 twathiĩre Muru rĩ reke ciana cia Karaji ĩni na ndungĩte no ngwĩraga we Njũgũna na nĩ na kombiaga mehumbĩte atĩa na ngwĩtĩra mũhiki ĩni hihi nawe kaĩ ndĩkĩonje Ngai mweri 24 Njũgũna handũ hena ndaci wega ndũngĩnjĩra tũine na mĩrembo rĩu rĩ ithuĩ tũgĩthiĩ gũturuma harĩa twaingĩraga ũguo rĩ o twaingĩra ũguo rĩ hena kamũromo rĩ kena kanyamũ karĩa gacikanaga andũ tukaigaga thimũ hana tukageria na hau twaingĩra rĩ he kanyamũ gakĩamba gĩtugĩra mbu nini tũgĩũka tũkĩambia gũperembwo nĩ thaa ikũ icio rĩ mũthenya ũcio rĩ mũndũ nĩ akua itharaita no gĩthiĩ ũguo mararanjanĩrio ũguo ona waga itharaita inene rĩ ora ũrĩa mwatinda mũgĩthĩnja naguo twaingĩra rĩ wagĩthiĩ ũguo ningĩ twaturuma ũguo rĩ tuonire to hau mũhiki rĩ ena kanyatha tũkorwo tũnini kanjini gaburabure kanyatha karonania wĩra no mwĩrĩ ũronania bũrũri mũhiki to hau akinyĩte gĩtĩ igũrũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri tũngĩrĩo jamu-inĩ wĩrorere ũngĩrona matatũ cia North Rift ĩtire mũthuri ngĩmĩra rĩu rĩ ona tũtigũikara hanene na mũini ũrĩkũ nĩ tũgũkungutĩria kũraihĩria mwago tũgĩthiĩ rĩu hau rĩ gwĩ twathiĩ rĩ ona kwĩna nginya dance floor hena handũ hamũre harakaka na thĩ hatirĩ itĩ na hahana tarĩ rĩu hena illusion ya rĩrĩ tarĩ irima kũndwo na kũu thĩ rĩu kũrĩa thĩ tondũ nĩ hathondeke specifically he hakũinĩrwo ti hagũikarwo tũkĩra tũgũthiĩ handũ harĩkũ handũ harĩa tũgĩthiĩ na Sina Tabu hau tũkiuna irua handũ hau reke ngwĩre gũthĩgĩrĩria kũrora ũguo mahinda tondũ ma mwathani kũmarora ũguo kiuga ĩtarora mani ndonire 5:26 ani rũcinĩ hau ndwenda ũkona ihenya rĩu rĩa ngĩmwĩra atĩ tũinũke mũthuri ciana citigokĩra ikore tũtarĩ mĩciĩ akĩnjĩra bana mũthuri taha mũndũ ndainũkaga acareke kũgĩa ũtheri nĩ hĩndĩ mĩici ĩrainũka na twacũthio ndirica-inĩ rĩ tukiona hakuhĩ twarĩrĩ ũgĩthiĩ ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ
Tariu ari ni jure ciria hena mwene oriri au atire were oriri oriri ucio ni kuiywo hinyita ndukanende mucemanie na meici ya beki kwaje kuragia ni unjui ni uramenya ungitia uge wendo wakua le muthenya ucio ri ukagage kunjita njuna ungikona handu ta hau ri one hu ukanjitaga one hu ukanjira muthuri he muhiki wa karajie winako aria hikie mena nguo na marugamite ite iguru na tunyatha mena marira tunyatha mari ite iguru ona wagondu munene ri ritho rikirite kuhe one hu aikia cio ri kirundo kigima ri kirundo ni ndionete ahiki marathie maringi uguo mari hamwe hata matari atukanu ahikio ta kenda no the ni akaraji kuria karaji kuria girls night out nekirite tunyatha tu ni tugathiku o ati tunyama kuria tucuthiirie ni ta tumikonyo kaundu gakua kagana mundu kanyama gagacomoka uguo ati ungihutia uguo na kanyo hahingũka na gĩtambaya kĩa hekaru muthenya ũcio ũmwe tondũ wakĩrĩ wa mararanja na nĩguo wĩtagwo ũcio wa mararanja hau no wagĩkũrio mũno no we ndũrĩ ũragĩkinya gwĩka atĩa wakuraraga bara no that is right no rĩ muthenya ũcio rĩ of course ona nĩ excuse-ite tondũ ndoimĩte mũciĩ around thaa igĩrĩ ya ũtukũ I had spent the whole day at home nginya thaa icio cigana ona nĩ expectaga atĩ mũndũ ũyũ ndamũtanya tene rĩ nĩ nyanya ũguo tũngĩũrania kuma rĩu kenda nginya haha gũgĩkia ĩtwa twanginũkire gwĩka riũa ainũkanagia na andũ maroima ndĩri ningĩ rĩ ũndũ ũngĩ ũka ndũgaikarage mũciĩ mũno ningĩ nĩ ũgũtũma tũmuo wĩkaga atĩrĩ watinda mũciĩ rĩ ukera mutimia atĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ngũmũrugĩra ga special ũgathiĩ ũgoka na kanyama handũ ha gũtinangia tũrĩa atimia matinangagia tũnini rĩ we ũgatinangia itũngo nĩ atĩa itũngo nĩ kĩnyama gĩtungu we tũnuku one hũ gĩtũngo ũgaikia nyũngũ-inĩ ũkamarugĩra ũkauga atĩrĩ nekũrĩo na ngima ugaigua mutimia akwira atiri ndungiaruga nginya gakima o rimwe wui nigetha gatwarane o uria ugukienda ndututhogothanirie gakima wui ugathogothania gakima haya ukaiga andu ariku ukaigua atiri nari gaturungi wa mawaturugĩire ugikira hibiscus baba boina woi ndũngĩatũrugĩra gaturungi kau ka hibiscus okahagira afu ngoro-inĩ yaku ũkeĩra atĩrĩrĩ na nĩ ũĩ tũirio tũtũ nĩ twega mũno no tũtũ tũtirĩ tatha nĩ tũkwenda tũmanyeni tũ greens rĩu nĩ ngoro yaku rero ũkamwĩra atĩrĩ na nĩ ũĩ nĩ harĩ tũnyeni tũnini tu tũmchanganyika ũguo akwĩra atĩrĩ rĩu rĩ uima duwe spinach iria one ati ndwetwire to spinach ari tu nigetho tuororo ri okwenda abu hĩndĩ ĩyo rĩ spinach ũhandĩte mũhiki-inĩ mũgutho ũrĩa ũkoragwo rũngie ũgekĩrwo tĩri ũgoka ũgatua cia maru ugatwecia guku maru tondu itirigite gutuo na ciathung'wa turia tũngĩtwĩtagwo tũmatumbo one tũmatumbo natuo gekĩra eteire nĩ agũgũteithia gũtinangia ũkaigua atĩrĩ ndũngĩatinangia wũi nĩgetha ũtinangie na ũnene ũrĩa ũkwenda tinangia manene ũũ ndũtinangie wũi ũgatinangia na ũkaruga warehe rĩ ũkaigua atĩ ndũngĩũka na tũthanio rĩmwe no agĩgũkwadress directly akera twana atĩrĩrĩ leo tunasaviwa na dadi. It is a terrible trap and you will fall right in.
leo tunasaviwa na dadi. Wow. Ni bida go yule nigelo kinyaniri itanya ria mwana. Ngoja uone dadi akienda kukaranga. Ndio ndo mingi kukaranga. Ngoja uone dadi akianza kukaranga vile atatutolea tuzunya. Rocio agathie akuhurire thimu ekambi. Hello baba Boina. Kabeha Ndokira haha Mwangi. Kai mathinjite kimori githaka. Kai na magakina tuzunya tatu ria wendaga. Ukwenda atia? Ndunjikirie ngiri ĩmwe njuke na gakiro woi. Ukamuigiria agagukora mucia kiuma kia. Ina ngiri na bai. Matano ni mega no kono ikinye matandatu tondu arendia magana mugwanja kiro woi ri. Nduikie njuke nacio ho rimwe. Kenyoni yakwika. Ugaikia. Kana mwiri akune. Mwiri akune gukira. Tamune thimu. Tamune. Bazenga. Talimira bakiro. Urenda muthuri. Tiboni. Tiboni ni kega muno kwa jomuthi. Thindiri yako. Na ndugatinangie. Ole guo. Akauga ngugutinangiria wega wendu na itanya ria kuruga. Agithi gukahura kahiu kaigwa mutumia tiga. Ndugatinangie. Nyama yako tinangagio ni baba wa ilimu. Agagũkorwo gĩthaka kũu na twana na nginya nĩ wĩrutanĩirie watũthambia ũguo we nĩwe watinda indo mũthenya ũcio ũkona kũnengereria kanyama atĩrĩrĩ leo tunapikiwa ingine na dadi muthuri Ogotumwo Wathiko huruge. Ogwathika kou. Okwenyihia. Nendo nyuri. Ukaigua uga Ngai reke ngwire. Nona hai uri. Nyonete mahudi mega ma ciana. Yakira kweli. Na hiyo ni kido 650. Ukona kwina tumairia. Ndo cire iraria. Atiri ikoguo akiro kwe tuhudi tu joega tuthinjuke araingira nako agakwira atiriri ikoguo ndundure tu spinach ujigira hausinki-ini ndio ni mwambie kuana nginya responsibility cio rugi akiumare Kaigua tiriri ya guthiete kuhinga murango ukone ugora na gacinkini au kwirite akwira atiri kana ugituigirire riko rimwe woi that is another day you are going to put a supper akwira atiriri aenda kuruga kamukimo hello atiriri ui madu blendere ma kahurura kau ndikishikahurura ne kablenda go uima ukamuria keha agakwira keha uga kitchen cabinet-ini ugithie kurora ri ndikamba kurugwo ugakora ti karuge ukamwaga kakarake blend ukarigethi ukaigua akiri gutherukia tu that is the fourth day you are going to prepare mokimo kinya kwira atiriri uima ndutherukirie twana chia seed icio nĩ ndũ gwitu bego tungitũranjwa nĩ atumia twetwo tuchia seeds ewe turekirwo tubai tumai tutheruku ugacoka ugekira tuchia seed tubego tuiru wekira ri tukaimba riu ri tumai takanuthu ri tukaihura ino wa space ria ukibayo ni wimbo tubaika nuthu tukaihura riu tukanyuo tuhana imira ni tuhana ni ndi atumia na twana natia turaheo ni ndi turaheo Wambũina na wake Wambũina ndari arakinyio tugia tuwabangira twana watweta kete chia seed kaigua kwira atiriri Wambũina na ni ingiariganirwo ciana icio ni cianyua chia seed ni cianyua no ria ikenereire tekoguo hau igũrũ roreka mukebe ga kahũa haragĩrĩria okra icio Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri Gaki wa Tetu
na mwaikara ihogo Inoro Sheshenia Unduire witu Aikaria gitao Ginya mutao Daragwa Ginya maragwa Ote ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhe na Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. showa kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie showa Sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kamlevi, niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Nilikwenda chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Nikupambe kwa matari mwilini uwe nguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kamlevi, niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Taumboso rurwitagwo pawa naishi na panya. Pawa
ndagĩka 8 abere thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ wageithio kwega muno nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Yũri wa Mĩtumba nĩ ũĩ ni warĩ muru wa kũrĩa Limuru anjĩra ndi ngũgeithio mu na tutirigĩte ngogoyo one hu ni mu ngogoyo mwega muno anjĩra ngũgeithio ma na wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Beth G nĩ ũkũmũgeithia ndageithĩka muno Beth G agũgeithio nĩ wakara G wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Rachel Njenga nĩ ndageithĩka Baghdad one hu wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Sera Mathenge Sera Mathenge rĩ aratũraga kũrĩa gwĩtagwo JKUAT University magĩra maũndũ ma ũrĩmi rĩu nĩ agĩũke tũrĩme nĩ ararĩkirie nĩ arĩkirie ndũĩ JKUAT nĩ specializaga mũno na ũrĩmi nĩ gwĩtagwo Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology kweli nĩ specializaga mũno na mathomo ma ũrĩmi ta arĩa angĩ me harĩa Kabete ithuĩ tiarĩ nawe tũkĩona ng'ombe ĩrĩa ĩgakunĩko ng'ombe ĩgakunĩko ĩroragwo nda thĩiniĩ mũndũ nĩ onaga kũrĩa ũrĩa nyeki ĩreka kunĩkĩtwo twarĩ nawe ithuĩ arĩa Kabete ni na mũthuri ũrĩa gwĩtwo Nelson wa Elgon Kenya na nĩ tũmũtete mũno mũthuri ũcio itharĩ tũtikuga nĩ orĩte tũkuga nĩ tũmũtete ũkũigana tũgũthiĩ kũmwetha mũthenya ũmwe kũrĩa Elgon Kenya tutamtafuta na atĩrĩrĩ na ũndũ tũkũmũcaria rĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabete nĩguo twakũrire ng'ombe irakunũrwo irahingũrwo ũgacũthĩrĩria mĩrimũ for purposes of learning au arutwo magĩthomithagio na ng'ombe ĩrĩkũ atĩ ũrĩa ithuĩ twacoragĩrwo rĩ acio thiaga ĩgakunũrwo na ĩmuoyo nĩ irarĩa na twamĩkorire kũu ĩkĩhara onatiga tuonirio gakunĩko no nĩ gakunĩko takau nĩgakũbatara kuburi ũngĩmĩigana gũkũ rĩu nja wa Kabete ta rĩu tuge nĩ yakwa nyũmũciĩ kana gĩkĩrwo rokoto ĩrĩa yarĩ yaita ngiria ngari yarokana thĩiniĩ karokera na thĩiniĩ haya ndonire arĩ ũndũ bani ti handũ hau tinda ũkĩra andũ atĩ mahũri ma ng'ombe anga kĩkĩa ng'ombe ũreko ukagurio kamera nona maya nĩ mahũri no nĩ onda ya mbere ĩtagwo lumen ĩno ĩtagwo leticulum ĩno ĩtagwo masum ĩno ĩtagwo obamasum nĩ ndio ciĩtagwo no rĩ naguo ũyũ rĩ wĩtagwo mũtura wa kĩboro na haha nĩ kaekam ĩtagwo kaekam no ũyũ mũberethi nĩguo wĩigua ũkĩrĩka ta gũtũ ĩrĩa mũrathatha ya ng'ombe ũra kũu thĩiniĩ ona ici nĩcio irĩagwo nĩ airĩtu ciĩtagwo higo haya tatindĩka matumbo maya ũguo ndĩkithia matumbo no hau na iria ciĩtagwo mahiga kama sinamaliza kurasa kukusifia ino nyende ng'ombe teo na gũkũnja ingĩtũyaga nayo wona ng'ombe teo nĩ ũngĩmĩhũthĩra gwĩka atĩa ng'ombe teo ingĩmĩhũthĩra gũpropesa ũgeka kũhotithia andũ meyonere ĩkĩmeria kaimwona ihũri nona naniĩ ingĩmĩtindĩka indo mwena ũmwe ingĩtransportaga nayo bangi na kokaini take mũndũ ũngĩ wamĩikia ta tũrĩa twĩtagwo tũmĩthigoto nona tũmĩthigoto ngiri ĩmwe tũmahiga rĩu we nĩwe pendra yania rĩ harĩ ũndũ yanagia andũ magoka atiriri wona yo wiruru ri wona wiruru ũngĩneagwo mbia ũgathi gũkunũrĩra andũ mwenda rĩrĩkũ nĩ rĩa goro nĩ iraihu kĩu nĩ gĩbore-inĩ kĩrĩa gĩbore-inĩ roko ĩmwe no mizani zisizo na heshima
Agaithio manyanga watangitano. Tirageithika manyanga. Msalimia sana. Salimika sana. Ndio ndeka ici da tuitigarite ri. Tombe tuneana gitowero. Kitombe tuneana mbeca ici. Ici ni cia kuma gwa Changamkia. Krisi. Changamkia Krisi. Mbeca cia Changamkia Krisi ni mbeca kuma kwa Inoro, no ni cia kume tondu we ni metukunengera na tutigugwikirira mawatho uri ugucihuthira kiria tugukwira no wona wacinyita ureke ucihuthire na njira iguguteithia amu ni mbeca nyingi na kihinda-ini ta giki unyitite ciringi milioni 1 we ni ugukorwo mbere muno ciringi 100 ciringi 50 ona 10,000 tha ici tungigutuga nacio no iguguteithia amu tabarira citu ciothe ni turakorwo tugikunengereria o kindu turakunengereria ni gutuika we ni uithiranitie kumenya ceceni hakuhi nawe ati wona twakuria kiuria we nawe kiuria kiu ni ugukimenya na tutiroria ciuria ati ciumite nja wa ceceni abana tugukuria kiuria kigie tabarira kigia memerekia kigia thomia mohoro kigie tabarira ngurani na mathaa ngurani nawe wona wacokia tukamenya kuna we uri muthikiriria wa Inoro ni tugukuhe pointi na wona twakuhe pointi uri ugukorwo na nyingi mweke waku no guo gukorwo iguru wa gukorwo ukihotanira mbeca ici ugwika atia nigetha ucokie ciuria riu thikiriria nyita thimu yaku tondu hau niho tugukunengereria ciuria na noho ugucicokeria oya thimu hura *236*2 hash atiatea *236*2 hash ni ukurio ciuria nawe ucicokie ungikorwo ni ugucoketie cokia ringi ona ringi noguo ukuheo pointi nyingi ukorwo na mweke munene wa kwihotanira mbeca ici oya thimu yaku tutwarane hamwe chukua simu hura *236*2 hash ucokie ciuria nawe ukorwo ukihotanira mbeca kuma gwa Changamkia Krisi. Oh yeah. Ana ndukuhotana icio mbeca cia kuma gwa Changamkia Krisi ni gatukuhutirie tukwire ati ni ubataire gutuika ati mundu uri thakaga ciuthi na wigiririkire tondu guthaka gutari wigiririki ni ugwatima hihi wena kioneki gia kuruta wira nja wa bururi riu thabari ya gukinyanĩria kioneki kiu giaku irambĩrĩria gwa Qmeni Africa Limited aria ni agency ehokeku kunyitithania a Kenya na andĩkania mawĩra ngũrani ta hospitality, utereba, urangĩri, gũtungata arwaru na mangĩ maingĩ mabũrũri-inĩ ta Europe, Canada, Qatar, UAE, Saudi Arabia na Kuwait. Qmeni Africa Limited matoranaga nawe kinya gwa ikinya kuma kwiyandĩkithia wetha documents nginya kuoha thabari ya kuria maragutwara wira. Mahuthagira mitaratara ina waragania ina wihokeku na utaramu wa gikiro kia iguru magigutungatira. Ni undu uhoro makiria macerere Nairobi, Biashara Plaza, second floor, suite number 9, barabara-ini ya Moi Avenue, kanohure 0700 015 015. Qmeni Africa Limited, connecting Kenyans to global opportunities. Lutha 11 ni rikitie kwihanda twabe tuigue matemo twabe twamukire matemo ona twacokererie tuthie na mbere na gucoacoa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Riu ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira umemerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro FM, Inoro hwaini. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-ini maya mega ma hwaini ni mohoro maya ithaa riri ria thaa 11. Ruhonge rwa ungania wa igoti bururi-ini KRA ni rwathitwo ruthie na mbere kuhingiriria mucere uria urehetwo kuma nja bururi gicukiro-ini kia meri kia Mombatha. Mucirithania wa igoti ria Kiruguya Edward Mureithi athanite mucere ucio hingiririo nginyagia tariki 28 mweri uyu riria igoti rikaheana mwerekera makiria na ni kurumirira ihoya ria munene wa watho cira-ini uria thirikari ithitangitwo ni kiama gia Farmers Party. Kiama kiu giathire igoti-ini gikienda mucere ucio ndukambe kuingira bururi-ini. Thirikari itambite kugurira arimi a mucere amuya mucere wao. Thirikari irenda kurehe mucere makiria ma nuthu milioni mwerekero ria watetirio ni arimi igoti-ini na rikinyihia tanicio nginya 250,000 handu hatani nuthu milioni.
Within 7 days, I have to equalize for everyone. Then Mr. Muge and Mr. Musyoki, you being the applicants, you only have 1 day, if need be, to file any supplementary affidavit, so that we take this application on 28th of January. At what time? Is it a slot for 2:30? We can take it promptly at 2:30, see where we are at 5 of that day. I think that is a reasonable call, because that's what we are arguing on 28th. Interim order will be extended up to the 28th at 2:30. Kotka confirm that that is the slot you have given. Maofitha a borithi mwaka-ini wa Namanga kaunti-ini ya Kajiado ni maikitie ngono ekwirwo eri mari na bangi ya muigana wa ciringi milioni 2.5. Bangi no yuma bathi-ini imwe kumite mucii wa Dar es Salaam bururi-ini turigaini wa Tanzania igiuka guku mucii munene wa Nairobi. Na komanda wa borithi Kajiado Alex Shikondi augite ni marethana na mwikuru ungi uria uma thirito-ini ya eri aria marikirie guikio ngono. Sana wale watoto wetu ambao wamemaliza shule tuwafuatilie, kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya, na mkiona vile inaleta madhara mingi sana kwa watu wazima, watoto, na tunaendelea na msako zetu. Tumekuja kupata habari kwamba hii madawa inasafirishwa kutoka nje za ng'ambo, nje za nje. Kama hii mzigo ilikuwa inatoka Dar es Salaam ikiingia Kenya, na mwenye kupokea mzigo ako Nairobi. Tunaendelea kumsaka, saizi maofisa wetu wengine wako Nairobi wanaendelea kumsaka, na tunajua kwamba atapatikana. Tunaomba raia pia waendelee kusaidia kwa hii vita. Hii vita inadhuru sisi wote. And we want to tell the smugglers out there, people who like to smuggle through Namanga border, that we'll get them in custody, and all prohibited items will be confiscated, and people will be prosecuted in court and taken to jail. Na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni rutitwo mahitia ni ikari itura ria Heshima gicigo-ini kia ubunge kia Bahati ni kumana na wagi wa mai kwa ihinda ria ciumia igiri riu. Ndeto iria tigite aikari aya na thina wa kuguraga mai o riria ingi maraikara nyumba-ini cia buroti ire na cioro cia nyumba, na ni ndeto tigite muingi ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu yumanite na giko ta uria Robert Wamaina aratariria. Itura-ini ria Heshima gicigo-ini bunge kia Bahati ni kuo thina uyu wihiriirie aciari makirugamia mihango yao ya o muthenya niguo guthie kwara raini ndaihu itahiro-ini ria mai ma muingi thutha wa miberethi ya kuingiria mai micini yao guikara ciumia ithatu riu itari mai. Aikari aya makiorota thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Gavana Susan Kihika ni kwaga uigirирiki wa kumanyotora riri riua riri hiyo. Mai ithu tutingihota guthie kugira kuria magiragwo, turareherwa ni bunda, na bunda icio ringi irakorwo ciena jamu tondu ni andu ingi marabatara mai. Ciana itirahurirwo nguo, nginya ciana nini tutirethamba. Mai macio ndiroka kwenderio ciringi 30 kuroroka na wa 40, na mbeca icio tutire nacio cia kugura mai. Guku ngaigua kwina thina muingi muno, kwanza wa mai athore matirethamba maitho marokira gura niguo kwina rukungu. Tuikarite ciumia ithatu na tutire indo cia kuonereria mai, tutiraruga, ciana itiraria. Ni wagi uria cungiriirie amwe a atumia itura-ini riri kuhuthira mweke uyu guthondeka mbeca kugerera migogoteni ya ndigiri. Ndeto iria ni minoga iguru wa minoga iria ingi rungu rwa riua ihiu ria mweri uyu wa Mugaa. Nimetoka huku kwa mlima, kukuja huku chota maji na tusaidia sana na punda juu kwa mlima ni mbali, tuizibeba na mgongo. Kama tungekuwa na punda tungekuwa tumeteseka sana. Punda ni kitu ya maana, kama nisingekuwa na punda maisha ingekuwa maisha mbaya. Gukiri uguo aikari aya ni makaire Gavana Susan Kihika kurikira ndeto-ini ino na gutuithania ciigie mai makiuga mutugo uyu wa miberethi yao kuma mai ukoretwo ukihanika mahinda kwa mahinda kuma mweri wa 10 mwaka muhituku. Ndeto iria icungiriirie ne manyumba guthie hathara kurumirira kombori guthama gwetha kuria gutari na mathina ma muthemba uyu. Turahoya thirikari ya Naikuru atiriri, woi ni matuhingurira mai tu, maiga tukue na mai ni muoyo, maiga tukue na mai ni muoyo, tukuruga nake, tugwithamba nake, ciana ikunyua ke, woi ni tugukua Susan turirikane thirikari ya Naikuru ukai mutuhe mai. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itura-inĩ rĩa Heshima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Amukira mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.
Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Shua. Shua. Round 2. Shua. Tago Fantaskirago, Kuma Doha, Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Walimo, Ulawikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndinazira generator kuwa mwena wa Doha, Qatar. Tago kifanya Kuma Boston, Massachusetts. Tunatuikania. Wago Kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Shua. Juguna na karibu maigira. Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugana umwetu Inoro nikuo mushie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo ni mathurana nea huko kwa jirani huko itura ni mathurana no urure ndirona ta maramenya nuri hota ni makoragwo moi na riri uyu guku goitura muthe uyu wa guku goitura to no yora thurirwo ito matina thura muri ena ruru ena miaka 40 ne ona athurirwo ria mbere 1986 kuma 86 na 2026 ni miaka 40 ne na nowe uri oku atiriri na guthia atia kana twire ngai akananie amathurithanie amuhajak yamukajak kai ngai ni ari guns ciake no tondu matinogetio ni weri na nego itura ke tuhitio ni riu nguri atiriri ona nikio giatuma ngurokere no urahotire no muthe no ni muthe haya ni muthe okay kerumie keruma ngie tondu riri dide kwari maguru ni koragwo na maguru dide kwa maguru ungioya urumbaru itari kiguru kiria kia mbere handu ikithi ni ukunyaririka to no migucirie no mikuie no kona ukururie to ndirathie riu naguo muturire ri ni urenda mundu wina maguru ni nigetha riri ndu igukwanjiririe kuraya nigetha njuke point muturire ri ni urenda mundu wina maguru to muthuria ne mutumia tubesa twakuiga biashara irathira kana mutumia nengera muthuri tubesa twakuiga biashara muthuri akanina he umwe utari kiguru ndangigaragara na ni egutuika murigo hari uyu ungi na ni ukumunenera murigo ucio to no ngururirio kana akuo no kumenye no arathondeka twanai icio ni na twanari twenda gukora baba na mamu wao mari role models niguo ona ndu ni warutania mbere ya mwana kana kamwe koigire poemu karwano gakadairwo ni mucwe mwarimu mucwe akaugire poemu iria nginya umuthi ituraga history poemu nguhe muno na ina maundu mothe tondu kaugire atiriri uyu ni mami adwaraga toro uyu ni baba ndehagira mugate riu akakerekia poemu yathire au ni kwirwo mutumia home affairs riu niwe niguo nawe muthuri gusurprise usurprise mucie ndukanage nginya thabuni na karatathi ga guthibata niguo ni wira waku muthuri na njiri ari metiriri memenyererei tondu mangiaga kwimenyerera ri atimia matitikiraga hagia vacuum
asa ukiria gukana mugateri riri utikurarirwo atiri wa ndaro niguo kurio mugateri ciana itingirarira mutumia ni akurehe mo noga kwa mundu mukigu no we ciana ingihumburio tukuri hinya guthie gucihumbira mutumia ni ahitirwo ni toro ndanyina ni guthie gucihumbira no keragio taraka ni mehumburitie ukigwa magikorwa ni mehumburitie no we waga gukona mugateri ona ndakwiraga ndaro ugukoraga metha iguru ndina thayo uyu ni mami ni wa kundwara toro niguo uyu ni baba na wa kundwara mugate ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Topical Tuesday tugĩcua kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I always sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie. Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugĩcua. Love you. Aikaria gitaro nginya mutaro ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua I
na nilikuwa nimewawarn. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathi. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathi. Shua Shine on a chalice. Dakika 21 thutha wa thaa 11 cia hwaini. Karibu sana giki ni githaa gia keri, tuthie na mbere na gucwacwa atariki 20 mweri wa Januari ya mwaka wa 2026. Ana wageithio muno ndageitheka muno ni kairi tugetagwo riri Queen Tabs Mwas bwana ajira goithio muno kuba kora gwita ukangari nami nimesalimika sana. Ageithio ni kairi tukagetagwo Anshi ajira goithio muno ageithio ni Anita Masharia arauga you guys make my evening. I'm happy that you are around. Sana happy. Very happy bwana. Ageithio muno ni mundu ngitagwo riri Triza Mwesh. Triza Mwesh bwana. Na ithuĩ twathomaga na Mwesh nwetagwo Susan Mwesh. Mwesh ni mweru. Is it? Mwesh akiri mweru ni mweru na alafu ni mweru uria twathoma nake ari mweru. Okay. Ari mweru ni kuri hindi hau kiria mukinegena haria thutha. Mwarimu wa Githweri mani watwiraga ole wenu
ole wenu. Akimwira sisi hatunaga ole. Ona shushu datu ajuga gatu ni alisani yegi. Toni ndo baba mukuru na baba munyinyi ali ufafa. Shushu yatindaga kiuga atiriri hindi ri aragirika. Uyiya wako ai. Ndauga ni kuri muri ungi ugoka witagwo yiya. Ageithio nĩ rĩrĩ nĩ Bibi. Bibi hekairitu kangeta o Bibi. Bibi nĩ ga sister ga papaya. Nĩ gako kũrĩa gwitũ mtaa. Mtaani kũrĩa gwitũ tũgeta Bibi. Bibi ndageithĩka mũno Bibi. Amesema kusalimu sana. Tukayo miaka 5 getwo adoti. Ndageithĩka mũno. Mũndũ gwitũ Manchester Mwaura. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Dr. Gacoka Kiongo. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Thairũ. Thairũ ndageithĩka. Thairũ kũrĩa mtaa tũmwĩtaga Gaici. Thairũ Gaici nĩkĩ kai akoragwo andũ arĩa metagwo Thairũ kũu mbarĩ ciao rĩ metagwo Gaici. Kandarĩa ni twĩine no wetagwo Thairũ rĩ ni PA ni gĩkakoragwo arĩ PA wa Kang'ata biũ no ndĩmuona hĩndĩ ciothe kĩrĩa-inĩ msafara-inĩ wa Kang'ata etagwo Thairũ. Niwe wanyamũkĩrire ndathiĩ gũthomithia cukuru ĩrĩa yetagwo Joeska Olive Branch harĩa Gatunyu. Ndatuĩka hendi niwe wanyamũkĩrire na nĩ andwaraga kanitha we nĩ mũbithi ani andwaraga kanitha hĩndĩ ĩmwe nĩ okĩte tũhũre shati bathi nĩgetha tũthi kesha twathiaga kesha andũ etagwo ngũngũgũ ngũngũgũ ĩhetagwo ngũngũgũ rĩu tũgĩthiĩ na kũu rĩu agĩũka tũhũrĩre tũshati bathi gwakwa ndakoretwo ndagũra kabathi ga thitima ngĩrora igania bathi ithi agĩkaga shati atĩrĩrĩ ngai akĩrĩria kamũcati ng'ong'othele kai ũkĩrĩ kĩndũ kai ng'ong'o ũkĩrĩ kĩndũ no twakĩrĩra tũthuti ĩrĩa ndio ndakĩrĩ mwarimũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na rĩu niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũcine shati na bathi ĩno na nĩ sensaga ũrabatara gwĩkĩra harĩa handĩkĩtwo cotton rĩ ũrore ka shati yaku yandĩkĩtwo cotton ũcete hau kana shati yaku nĩ polyester ũcete hau handĩkĩtwo guo bathi-inĩ niĩ ngĩthomaga kwa ngĩona nĩ ga cotton ka shati ngĩmwĩra ĩno ndĩcinaga rĩu wagĩrire kũreka ikare ũguo ĩhorie gatawa ũmenye nĩ yaregulate ũrugarĩ kũringana na gashati ĩndĩ nĩ tũrakĩhũrĩra ũrĩrĩ ndamĩkire ũrica rĩmwe gacati gokire nginya na cuka gacati karĩ ka white na cuka worĩrĩ warĩ wa ngirini igĩtukana ikĩruta rangi ũngĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ ĩyo bathi nĩ yatũhĩtĩria Thairũ hĩndĩ ĩyo tũrĩ tũfestio kiuga no twĩkĩre ĩno rĩ na twĩkĩre tũmagoti no rĩmenya kĩhumba rĩu rĩ ndwĩgũkũmĩico-inĩ harĩ ũndũ gakuo kahĩte komagaraga tũmĩthia na twathiĩ crusade mani kahana mabanga na twathiĩ crusade twarũgai crusade-inĩ twarũgai mũthuri twathithi nai ahiki barĩ hau matwĩrage mũtirute magoti mũine wega kamera ithuĩ tũinaga na nguo ta Daudi nginya irĩgũithia twakĩraire ũguo kũu rĩu thĩna warĩ rĩrĩ harĩa tũgũthiĩ kwĩhingĩrĩra rĩ ndũngĩkoma na kagoti nĩ gagũgũita kagoti ga thuri tondũ tũrekeirio nyũmba tũreketie mamatĩrĩthi kũu rĩu men mũndũ akarutĩra iratũ tahaga gatembe ya matĩrĩthi ngĩnyota kũu na nĩwona rĩu no nĩ nyiki mũkũrinũ rĩu rĩ tũtingĩruta magoti nĩ ũndũ wa tũcati ũrĩa tũhana
ali ndakongea konire kwa stragoraga nigetha urutanirie riri gacati na kagoti hamwe ni uriwe kola situation iyo uriwe kola tau gathogithire gateruku urenda ugacomoranirio na kirando tondu uri bururi wogethi adigi ugacoka ugathuna umubuto unyite gathogithi ha iguru biũ uthio tindikite ukari mateka gambu mama magu kwani kore ya mutongu alafu le tuguru hithage na gukurungu rwa sofa alabani thiete kundu kungi na ni urabatara kwiyaura uthie bafu na wa munyinyire nake ndari sawa he kaundu mundu akao naka wa munyinyi kega nginya agakira mbere ya andu uguo ni amenya gatiri na nganja nginya ona kapuru ri ni wikaga tumoko ugu nigetha wa munyinyi wa white oneke aloia athendi na akure acogeriri haria ena rutumori hahiuke marima ma rurigi manene umuhidana ni hadarati airport airport yo ni hadarati hidago hari ndu harukanagiria ciothe hari ndu harukanagiria ciothe na ningi watu akwehumba riu hari ndu uri miara wega kuria uri mitonya hamwe na mugutho tekiria atiriri tina kandege yetagwo gicure ni ahurukire ari burata wakwa muno tatwathoma nake gicure ri ende ciothe kwina music festival kwao nikuo kwari convenient koguo ri nie ndiinukaga gwitu twathiana gicure kwao so riu taira ri umuthi rucine ngithie thukuru ri mami ena brief ya atiriri umuthi njuguna ndaro enda kandanye njuguna ndaroka mawira makwa ama delegate kuri angi mekundu kuri mari muciucio tondu rucio ni tugathie music festival so ni thie thukuru ndathie thukuru ri tukiumira ri tutiguka na gwitu tuthie prako ya music tucoke tuthie gwa gicure tuthie turare kuo niguo tukarutwo kuo ndio twingenia thie na gicure ri tugithie tukiinuka tugarikia prako tukiona ati riu tuthie gwa gicure tukuona kamuvi gaka kamwe tuhure uniform ni undu wa rucio haya tukiambia kuona kamuvi gagicikai tukiona hihi leke tuone part 2 hidio movie icio ri cietagwo The Evil Dead riu ni movie riu ndaihu uguo cina riri ciena tumundu twa tukwate ni twakuire riu ri ni twacoka virus fulani ri ni rariukia andu makuite makambia kuria ria makaruma aria Dustimania ni ta Walking Dead exactly kana XYZ no riu ni movie cihana uguo riu movie ri yetagwo The Evil Dead tuona ri part 1 ri yatua gukuhiriria hakuhi guthira ri tukena ati na ni ui tukuna part 2 tuona part 2 ya kinya nuthure tukome tuhure tu uniform tukome sawa tukiona movie igithira yothe tukena ati na ni ithaa riu tugoyo 11 ri na ni kenda ri icio nguitingio mambo uniform ndingiuma twiki atia tucurie tumigutho tutucurio tucoke tuke na gatauro gatari komo na gatari kaigu muno tukahura atia tuhure tumifuta tukihura riu karwa muno haria henaga haria no mari hagia giko kamuhuko-ini muno iru tukutumara haria kianda tuhure tukihura tumigutho tukira atiriri shati gicuria kinjira atiriri ona shati wedu kama kenega kuonia kuguo tutikahure tukikoma ndagika citanathira nyingĩ rĩ
tugiukira nigetha tuketua muoyo tuketua gicura kijira atiriri shati ri yendaga atiriri no na guku theini na nja ndukamikire na nja umikire ru na theini nigetha korari handu ha kwiyuna no mari uria komaga uri ni menyerete shati yo kwiyuna ikomete uguo riu ikomena na theini kurorete na nja nawe hena mahitio tegwika tayuga taire tondu catio ndimenyerete guikara irorete o uri na ugari ri taiwekira ugathe undu utarahota kwa waragita mundu ina ngai ina ngai okay na ningiri andu aya ri twathia na ikuru maratu ya kwinduma ona gutiri undu mari menyo uria tuhana tutakirite girigiri na tuticoka tutingicokio ona mangira karati no twithie na twathi kuina riri sacred ri twarutaga burana tukaina na gacati na mugutho riu ne gwithi riu twaina ga sacred riu ri twina ikuru ri tuthiite ugu twambatite gicura kijatiriri twina maundu maya meri one tai wohe wega kugatha cio undu wa mbere na kundu wa keri utigire tuikarite thutha biu iyo kuria bithi nigetha mundu wi thutha witu ndagai gutura uria tuta ndarona sata kala tugithie twakinya na ikuru ri tukirwa atiriri riu tweke practice une prako ya mwisho ugu ya go fine tune riu ri andu ni marutite tushati no ni na gicure tutirutite tureka practice na ndio na ikuru ugu kwenda rugari uhana atia riua ngai rithe turaina twina tufurana kimundu kiria gari trainer itu etagwo Freddy akiuga atiriri na mwarimu ri etagwo Mr. Muhiu Mr. Muhiu ari tendency ya kwira andu atiriri we witagwo atia maritwa wikirathi kiriko na admission number yaku ni iriku riu tugwita gwita na details maita maigana maita matatu agiuka ari nie aya Samuel Juguna 3L admission number akiuga ginya namba why you in your pullover toa na kugicure gagikwo uguo toa luka tukabie kwiko tukirora tukihuta utagio shati ugeko utwara ruta ukabo kamura abe arute yo wone riri undu ucio ukwererwa atia ni mwarimu uriko ni mwarimu uyu no Juguna toa bana ni nini why you staring at me kiambaridi yes mwarimu yes sir geko ligigaruta mutwe atu gutwariria ri handu hanyumukanie biu ndimwaririe na gacogia mutwe ugacoka tangu ni twadru attention yake akiuga toa riu ndangiamba gwika undu ungi toni hari what is wrong with these two boys mutarakiruta muteruta mwitinde ha mugicokia mitwe mukirutaga toa akiamba gwithithia nginya to hau nigetha agituhe space turute tugicokia biu nikirudi hapo sitaki kuwapata na fulana akicoka aire tukiruta tukigathi riu ri handu hakurekania umoko ri runo riu rwina haha na riu rurete na nja tumoko riu igwa rigitani unyitane tiona twande riu turaino agicoka ringi hari ithuĩ agitora akiuga oh my god Alex ukawone mahi watu kumaziori idwe ona ithuĩ rĩu matugo marĩ arĩ mani none tusimaga wiki utegutidona ethamba ni ndio boarding ni to ndio boarding ndamenyerete day school ri ni ndathi college umenye ndambire ngeyo boxer ciothe
Ndio gari muturi college no makona tumitugo tumwe. Tauni ndoka rudela mentality runi ndi mwalimu na haya. No menye ndahura gotuko. Ugacoka ugakahiha uru na tauro. Ni wahora uguo. Ukahiha kindu na tauro. Tauro ni mumu. Ruciere ugacinyitithaniria theinie. Ukahiha. Riu mai makabucwo nginya turia tutangitata ri. Tukabucwo ni tauro. Kianika nginya koga githie. Ngwenya lani yakoma hidio gukoma uguo Leo gukoma na muvuto ani ngimenya nani ni ngugurenge no ndikaiyo tene na tene kagatea kugura ya thate ngajo ngikira tulaka handu hatari hatiruku ndakanika Ola kaka kadamaga. Kaka. Gati wagoya gachivu. Ola gachivu. Gati na gachivu ya white. Gagekira tulaka no tigateloku. Acha. Gekira kala thutha. Daka liko guti mundu gikerorera. Owe kanera utinyo sava ifungo thuri. Niko cia mbere wefu aso. Wefu aso guti ari kwega. Ginya shati. Wanika no shati tie iagwo. Acha. No wanika. No ne otheru. Wakorago hau hau hene ngi na giko. Na andu ni athithini. Alafu umenye riu we first year riu. Wefu aso migorire ni muthambagiria second years. O matirutaga wira. Mauga marathomera kigeranio mwaka mugima. Na uti guthoma mako magithoma no manegene. No riu tondu we first year ri muthambie irathi, muthambie hostels, muthambie ciubu ciao. Yani everything is done by first years. Ure ni mwagaga guthambia rimwe atigana na kuo ama makansula ri board of prefect ya college eta metal councillors riu na councillors ri magoka magatukirio tuku ati no nginya tuthambie riu ri ungirega gukira hindi iyo ri mundu ni aitagiririo mai riu twina kadege itakugweta gikaro giki amu ni mwalimu munene ri kaubukario haria kona ri gakomagwo ni kadegi yetagwo omolo yari ndungu no yari second year no yari ngota ni kadari cio uguo riu na kwa here riu yo ndi atindaga yukira ati kurora niki acha riu ri kadi tugithi tukira kansura atiriri kuna fuaso anatufinyiria amelala kwa ile cube ile bedia pale fuaso tumemuona meda akajificha hapo na kajifunika mpaka kichwa kanataka kuruelo miwa alimuikaba alirege tamai kombe kiandu lulu kwela hazireke oria gathiti magakiubu kiniguria wega kimekabia mayo thio cha gakombe kagima gakombe kagima nona ititimukarire atitimukire guti mundu utacokire kiubu thiini kuitha yo ne kada iria riri kada giciendete toro like sleeping riu ri igiuka riu ni atecagwo muno ni toro cio ayo gikomo gira kuruwe romi wa ukaguoni ura tugwika kadeno tugithi tukioya tukiria tubaba ndio yako magori weku nikitegi yogi tukioya tubaba tukimeharukia guku malioro hii kanua hane mwiri mwathani utuhagire haria kiandari tukimikira kanyamu karia kahanaga gaka gagucenjia iro wa ngari tukimiandika omolo sunrise sunset tukimeshuhudia tuja tukispread rumors
ani Omolo ndari ho ndagĩtarĩ nĩ cia confirm cia gĩra ngari ya moca nĩ kĩrakorire andũ tatandatũ nginya 10 between 6 and 10 people maikarĩte hau andũ metweire kuona kĩrutwo nayo Anieka mwana kwenye kanda mwenye kati Nimenya tuto baba Tuto enye Sila pesa ya kumagwa changamkia Krisi changamkia Krisi bwana ni ala tugukorwo tugigutugana kimajika kia mbeca ota mutugo witu mucii wo tuginotana tabarĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tũkũbangĩire o kĩndũ na rũcinĩ nĩ irathiĩ nginya igakinya 1 million hihi ũngĩnengerwo ciringi mirioni ĩmwe rĩ ũngĩka atĩa nacio ici ũratugwo thutha wa kũũrio ciũria tũigue kana hihi nĩ ũthikagĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM ũguo ciũria iria ciothe tũgũkũũria tũtikũruta njongorobe-inĩ ona kana thayanthi ona kana gĩthweri kana gĩthũngũ ciũria iria tũgũkũũria ciumĩte o gũkũ mũciĩ wa Tuginotana hihi nĩ tabarĩra hihi nĩ amemerekia hihi nĩ athomia mohoro hihi nĩ tabarĩra ĩrĩkũ yũkaga mathaa marĩkũ nĩ tũgũkũũria ciũria ta icio nĩgetha ũhote gũcokia ciũria ũrabatara ũkorwo na thimũ yaku ta mĩnyite rĩu ngũhe mũtaratara mũhũthũ ũrĩa ũgũtũma we ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca oya thimũ hũra *236*2 hash kegũtwarithie kahora *236*2 hash nĩ ũkũũrio ciũria nawe wacokia ciũria icio nĩ ũgũkorwo na point iria igũkorwo igĩkuongerera mweke wa gũkorwo ũkĩnengererio mbeca ici oya thimũ hũra *236*2 hash tukorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku we kuma gwa Changamkia Krisi oh yeah icio nĩ ndeto njega cia kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi na macio mothe magĩthiĩ na mbere awathĩngĩrĩria kuoha thabarĩ ũkiuma handũ hamwe nginya handũ hangĩ agũtirĩ na taxi njegega igakĩra cia Wigo icio ikoragwo arĩ digital taxi ũndũ ũmwe na digital boda ũguo nĩ kuga atĩ app yacio thĩinĩ wa Play Store ũndũ thĩinĩ wa Play Store ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo App Store ũkoragwo ũgĩkuo na njĩra thũrime njĩra njega na ningĩ njĩhokeku matereva namo marĩ na wĩigĩrĩrĩki wĩkũranĩire ma ũndũ mwega nĩ atĩ customer nĩ maheagwo cashbacks wona mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandĩke kiugo Wigo WEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425 onayo tuĩke wa gũkuo no shaba nĩkĩo tũrakwĩra atĩ kũrĩa kwa Wigo let's go Was a style and fashion, but now them find out that a trial and tribulation. If only you're a Rasta man, you got to face the situation. Mutation, isolation, confrontation, no lot of adoration. What about the so-called leaders of the nation? Na nilikuwa nimewaona Shua. Jaman, lead I not in aggravation. Jaman, guide I choose this here creation. We'll leave by them just checks and natty dreadlocks was a style and fashion, but now them find out that a trial and tribulation. If only you're a Rasta man, you got to face the situation. Mutation, isolation, confrontation, no lot of adoration. What about the soul?
so-called leaders of the nation. I can never forget Jah, no way, 'cause he made me what I am. I am what I am. He makes me what I am. I am what I am. He knows who I am. Oh. Never want to see you got a good thing going. If only you're a Rasta man, you got to face the situation. Mutation, desolation, confrontation, a lot of adoration. What about the so-called leaders of the nation? I can never forget Jah, no way, 'cause he makes me what I am. I am what I am. He makes me what I am. He knows who I am. No, naughty dread is not a style and fashion. You got to make a positive decision. If only you're a Rasta man, you got to face the situation. Mutation, desolation, confrontation, a lot of adoration. What about the so-called leaders of the nation? I can never forget Jah, no way. A lot of mutation, desolation, confrontation, a lot of adoration. What about the so-called leaders of the nation? Can't you see a lot of frustration, mutation, desolation, isolation, race relation? I can't stand this kind of situation. The frustration and desolation, mutation. Ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Aikaria gatamayo guthie mutamayo kinya gitamayo gatondo o kinya metondo-ini othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni yakwe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala, wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Unduire witu reke tucokierwe mukaro amukiranga ithitabarira ni unduire witu nigitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu geko oi ndia kugeithia tondu no wanganirio kinjira ndigakurugie ka wi mwega ndakimwega kuri tondu ndiye no njurie ungeithi njega citu atindi ateka ni ndairie mbwa niguo kaithingire cia matharau kauta waluga ule we ndi atia krata tukura dite alikire kibona kiarika la buru kira kuria ndi atia buthe kaidi hitu ciao okala mbogo yako no iro kuma kungwa ngobetha gamba ria thunyo bake vinge oigwa netha gamba ria wari agitha kurigia gaturu ko ya metu mine kwa gwaito no koringe
Andibwira namba ni 0720511441. Riure ni uraheire ndeto irarihingisha andu ndeto icio nacio ciarĩ ciegie twacokagia kiuria kia uthambania na ugikiuga ati mwanake uyu ni githambania na ndeheo ndekwendwo hindi ya igongona ria ugurani kaya ku atia mundu uyu eure agikono waitura ri kana mundu ugiritie ke no kindu arire ndangithie thingira cira wa muire turiku uyu akigurwo na ndangithie ndundi ya ugurani uriku uyu riu nikio ewa kuraigwa magaragio na marigu bai na mena na tutuba tuhihi no curu wa gukio niguo na matobokerwo na ciana ici mathie ciana itereka gukaingeirwe acha nene cere ara ciakia ri cere mundu mugimu magaria ithoguo nigetha uithe uthambio ni rui no guciara giciarite magagicoka mucii riu ndangerekirwo ni areka gwotu akirathimei nikio riu ake atarendwa gie na matamoru no riu gikugitia kirige kigu acha njohie gituru njohie kihandwo ri ni handagwo kinya kia muhoi muhanda kinya kia muhoi ri muhanda kia muhiriga kia nyumba nyene kia rika ria muthuri uyu na kia muhiriga na muhiriga wao ni hari muhiriga ni hari kia nyumba na kia muhiriga tondu no muikate andu a muhiriga mugitigwo na nyumba nyene munyue mairite maria magitigarite na mutikwenda gukorokerwo nigetha mutigagituike mutina kiigania gia mwico gia gatano ni kia muhoi nuge kia muhoi ri ni kia rutagwo nja nigetha muhoi wothe atagie njohia hau no mutumia mwanya kinywa rugamaga nja kaiga atiri na mukiririkana kuona andu meguku makumba-ini makumba-ini maya mukimahe njohi mukuyakenye mumbai yona gathuri kamwe ithe wau wa mugurwo na nio hindu atumia ni mamenyaga ni maine aka ni gari ka mwaga gaka nderire ni ng'ania niguo wanyitorwo no kuike kairitu umuthi na kamenye nginya thoguo ndari wagukagu atumia ni mamakagia muno iyo mutura kware mena mutioi no akona nginya gataciarite nikamenya ati guka wa mucio na nginya mutia mukorire ati mama ndari wa ithe aja riu ndondo wande toyo na matiagiagwo ni undu ucio riu ndondo ona mwende ta muno gutukania mbegu baigati ya Kenya kimwe niguo ni tondu ni kwiragwo wa muru kaonoka wa muru kaundu gagacokia mbeu ya nyina gokoro kwari mugambo wa guka mwena wa nyina kana guka mwena wa ithe riu aka ni koneka gatagate to gatitukanite thakame muno ri gagaceithia mucii wa nyina niguo riu haha nio waigua makumbi-ini kwenda tuthuri turiku tweho nikio njohi ino yakoragwo ya muhoi nikio ndangiakimenirwo aja njohi atire matagithuri igega manokora wa mbui no indo ndekugairwo no ni aria njai na njugu ni ahuna ona nyama acoka anyua njohi kainde gukirumana kana geke mwana riu kiumbani kana githambania kiagunikagira hau na nigiaciara ta itura igima uria gwothe gukwitwo aya na atumia makamenya ha ni ekumakia ng'ang'a wa njoge na ciana icio ri ciarekago imenyane nigetha cietane ri mwari wa iya niguo itikaikanie amenya ng'ania ni witũ no gũtirĩ ithe ũmwe my brother gũtirĩ nyina ũmwe my daughter from another my sister from another mother from another mother niguo betagwo na gĩthũngũ gwĩtwo agwete rĩu nĩ bamenyanaga na to bamenyana mũthimbo nĩ ũmwe one ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wangu nĩwe tuma nake gũkwa Inooro FM gĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbare ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe cabuno niĩ kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ hatarĩ nganja ũcio nĩguo ũndũire witũ na mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari na mũthuri wĩtagwo Irũngũ Makungu mesikia maneno aritũ na ndagĩka 4 itigarĩte ona nĩ ithatũ mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici ithatũ itigarĩte tũkũririkanie ndeto ya kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ iria tũrathiĩ courtesy of a View Travel.
Ane tondu View Travel no gukuhutiria gakuririkania ati ni uri na mweke mwega muno wa kwaga kuhitukwo ni kimera gia thabari mwaka uyu. Ane tondu ta mwaka uyu turi kimera gia kindu gigwitwo thabari ndiagiri korwo gikinyirira aringi na ringi no ikore utai na mbeca cia kuigana yungi gituika ati no urihe kahora o nginyagia hindi ya thabari yaku igakinyanira. Atuge kwa muhiano uge ati he ihinda ria mweri umwe ni urigaga ciringi 5,000. Uguo ni kuga ati thabari yaku ngimiraririria mweri wa 10 ni gukorwo wina ciringi 50,000. Uguo ni kuga ati ciringi 50,000 cigukorwo ikurugamirire maundu maingi muno. Ndio ni mufango-ini wa lipa polepole na View Travel. Toguo wika ni kuri na maundu mangi maingi gatagati wa Mobush Drives kindu gigwitwo solo relaxation gatagati gato maundu tungi tuingi aturi bangirwo ni View Travel. Kire bataire gwika no kuhura thimu 0703254254 0703254254 tugikuhutiria ati namba oyo no yo namba yao ya kindu gigwitwo WhatsApp o ningi no yo namba yao ya kwandika ndumiriri nguhi. Toguo wika na ushare website ni ya viewtravel.com. Hau ni kuna gatagati ka maundu mangi maingi lipa polepole na View Travel. A View Travel, dream, explore, and of course discover. Rithina wa deka igire itigaire tukuhutiria cia kindu gigwitwo Cashman hapo vipi? Hapo chonjo. Mbeca cia kumagwa changamkia Chris. Ici ni mbeca iria turagutugana cio thutha wa we gucokia ciuria ciegie ceceni ya Inoro. Hihi ni witabarira citu ni uya memereke itu athomia mohoro ni umoi mathaa maitu kuringana na tabarira ungiurio no ucokie kiuria ta kiu. Riu ni undu wa gwika uguo na ithu tugaikorwo ni tugugutuga twakuria ciuria wacokia tugakunengereria point ugacoka point ciaku igakuhe mbeca no yotanire 5,000 10,000 50 o nginyagia ciringi milioni 1 ni ikoretwo igitanirwo guku. Riu ndirenda gukuhe mutaratara muhuthu muno uria ugukorwo ugigukinyia haria haguchangamkia Chris. Tanyita thimu yaku ne ndukareke ngutige na thutha amungu gutwarithia kahora mioe hura *236 *2 hash atia *236 *2 hash. Wona wariki oguo ni ukurio ciuria nawe ucokie ciuria icio kuringana na uria uracokia ciuria nawe no oguo ugukorwo na mweke munene wa gwitirwo mbeca kuma gwa changamkia Chris. Oh yeah, leo tubetegwe matemo tobe twamukire matemo maya ni mathina cera hwaini thutha ucio tuthie na mbere na gucoa ni njitagwo njuguna wa irimu njitagwo Karima Mukorino. Good evening. Leo guturaraniria ni thina cera hwaini mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Waine maya ni mamwe ma maria mari metheni tu ya mohoro ithaa-ini riri ria thinashara hwaini. Kamiti ya mihaka na ithurano IEBC ni yathikire itua ria igoti inene ria Embu na kuneana mathanduku ma wikia wa kura maria mahuthikire ithurano-ini nini cia gicigo kia ubunge kia mbere ya Rugongo. Ni kurumirira ciro ria wahandirwo igoti-ini wa kuregana na guthurwo kwa Leonard Muthende ta mubunge wa gicigo kiu. Ciro uyu wambikirwo igoti-ini ni aikia akura Julieta Karege, Patrick Gitonga hamwe na Newton Kariuki uria wahuranagira giturwa kiu no akihoto. Mwandiki witũ mwena wa Embu Anthony Ndwega no athiete na mbere na kurumanirira na cira uyu. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Maabitha a igoti ria Embu matongwetwe na mucirithania Macekenyua maiva mwena mawakili maria mambikite cira uyu watava mwena mawakili ma mbunge Leonard Muthende na abitha a IEBC onthe mekinya igoti ria Embu ni gutarirwa mitetera agwatana mwendekithia ma igoti awigie uria gwa mathanduku na matathi maria matumikire vingo ya ithano kinini kia mbere no yuma kwa maenjari cia igoti riri. Itua riri riumanite na njanju wa igoti inene ria Embu
Embu ni Richard Mungo uria wathite kamiti ya IEBC vile mathandu kugwatana maratathi maria mothe matumikire bingo ya ithano kiu ikuona angikuo igoti rigakinya agwitikania na ivoya ria gutarwa na kana kuthuthuria kura iria ciatumikire muthenya ucio cira uyu rugu ambikite ni aikia iri kuma mwena wa mbere nuthi aria ni Juliet Karigi na Patrick Gotonga vamwe na Newton Kariuki uria wa emu aria mavurania giturwa giki akire na kuvotana kwa muthande. This is where we store the ballot boxes, the ones containing the returns from the polling stations. So we are opening and getting out the boxes. Maavitha IEBC nao matongotwe ni county IEBC manager Musyoka nao mekinya na gukua mathandũkũ na makovira igoti ria Embu ni gutiga ati ni mavingia riendekithia ria igoti. At the polling station and also the form 35B declaration of member National Assembly results at the tallying center. We've also got the form 35C, the certificate of elected member, then details of candidate registration forms. Wana kuna iwa uguo igoti wanarioni riathanite ni gukuona ati mathandu kugwatana maratathi mama maria makinyetwe igoti ri mairungurwa ugiteri wa kwigana mina wa yonthe ya wa savi ithatu no wa mundu kwa kivinga na kuvuri yake ni gutiga ati gutie mundu gutonya story rio maratathi na mathandu kumama kwa makigwa. Esira oyo uratanyo kuthi na mbere ringi kuma gitariki 12 mweri wa kairi ngi reportera kuma igoti ria Embu mbitagwo Anthony Ndwega. Na kuokorea kaunti ya Mombasa ni ati family cia anake atatu aria makwiririe ni rio hindi ya macindano makuhura gataro muiko mwaka muthiru riu irakaira thirikari ikiuga atabania a mithako eno matire mahe marihi omothe. Family ici ciugite kuma edwao makwiririe ni riu ni mahinyiririkite muno kuona mwao nio mari amathia uboco wa o muthenya. Francis Madino okoretwo akirumanirira na ici amakeria mwena wa Mikindani aciaria ya anake atatu aria makwiririe ni rio hindi mwaka muthiru moigite matura na kigiriko gia kurwo ni ciana ciao. Maisha kwangu si mazuri, lakini kwa hiyo tunaachia Mungu. Haikuwa mazuri, kila nikifikiria ile bahari naona tu mtoto wangu aliteseka ndio po akufe. Nikifikiria tu venye alikuwa amekunja mikono yake, nasema mtoto wangu alitafuta usaidizi akakosa, angekufa mtoto wangu. Mtoto wangu alikufa akitamba ndani ya maji, amekunja mikono. Angepewa zile makoto watu wanapewa, Tomo angepoteza maisha yake. Ningekuwa na mtoto wangu, lasiboni wangu, mtu wangu. Marathi na mbere na kuga gutire mundu no umwe gatagate karia mabangite mithako eno waneyumiria kumenya uhoro wa family ici. Ndio hata wale wahusika wenyewe walionya wale bwana hizo watoto kaenda huko mpaka wakafariki, hatuwajui wakati wao tulikuwa tunapanga mazishi ndio walikuja wakatumana pole, lakini hivyo na wakapoteza na wakaenda wakanyamaza. Marathi na mbere na kuga ciana ciao ciatigira murigo munene makiuga ni makoretwo makiremererwo ni undu wa garama ya mutorire kwabatira. Kama kijana wangu mimi ndio nilikuwa namtegemea, alafu aliacha mke na mimba, mke ndio ule tayari anajifungua mtoto yule pale. So ushaona hizo changamoto ambapo tuseme singelikuwa shughulikia mtoto wake. Sasa mimi ndio nimshughulikie tena mtoto, hakuna haki imepatikana. Tuna maisha yamekuwa tu hivyo. Kutoka tarehe 10 mwezi wa 10 mpaka sasa hakuna wajibu wote ambao tumepata. Na istoshe pia ikiwa si nguvu zetu, maana tumesumbua sana Kiafrika ili kuweza kujua uindani na uhaki. Lakini kwa leo pia wametembelea na wakili wao na tunashukuru pia, na natumai pia lengo litaenda vizuri na pia haki itafanyika na serikali pia itasimama nasi. Mwenena wao teteria ihoto cia umundu kuma gikundi kia Kiafrika moigite nimekwambika cira igoti-ini iguru rigie marihi kuri family ici. Tunafuatilia hii kesi, tutajaribu kuwaweka wale walio organize na wale ambao wameathirika pamoja ili waweze kupata ridhaa. Kama haiwezekani basi tutaenda mahakamani. Adoini ha Inoro FM kumago kugishoini kaunti ya Mombasa ni Detago Francis Madi. Turekererie kaunti-ini ya Narok kuria ndereti ya gwikia ja murugamiriri munene wa bodi ya wandikani kaunti-ini iyo niwe na Shipai Kenka irikitie gutemanio ni ndereti iri mbere ya kamiti ya urutwira thiini wa bunge ya kaunti iyo. Ihoya ria gumuikia ja riratemanirio ni muikari umwe wa Narok Dickson Kaleku akiuga na Shipai na wigiririki wa kuruta wira ta murugamiriri wa bodi iyo ni amwe akoretwo na muthutukanio. Mwandiki witu wa Nyoika wa Bugwa tutirihire na ripoti ino.
Kuringana na mawakili ake Dickson Olekareku ule nowe waikiri ihoya ria kumuikia jana Sipa Ekenga, mutongoretie no wakili Jacob Ngwere ni maugite bodi ya wandikani ya cagura aria marandikwo acokaga kuruta maritwa mao na gwikira aria arenda, undu umwe kwagaga gwikira kirore marua ma kuhaicia ngathi ya aruti wira akaunti ya Narok, na nikio atagirirwo ni guthii na mbere na wira uyu. As illegally usurped the functions and powers of the board. As the board approved for the appointments of 33 officers to fill vacant positions in the Department of Urban Planning. But the secretary, without the authority of the board, went and removed 8 applicants who had been selected from the list and substituted the applicants with their whole people and crippled the operations of the board. O makiuga na Sipa gikiro giake gia gukorwo ari CEO tigikinyaniru. He's not a member of the Institute of Certified Public Secretaries of Kenya to be a secretary of the board. Right now, the county executive has got over 1,000 positions which have not been filled up. There are promotions of over 400 officers who have not been promoted because the board cannot function. Mawakiri make na Sipa matongoretie ni Martin Kamwaro ni maugite aria marenda arutwo ni aria aregire gwika uria marenda na marenda mamurute niguo megune o ene. The petition that is before you is frivolous, incompetent, and unable of the process. Mr. Chairman, even the petitioner himself has not even found it fit to file a witness statement or a supporting affidavit in support of the accusations contained in the petition. Petitioner is copy and paste of the notice to show cause why that was issued to my client by the chairman. He is actually a proxy of the forces behind nake Kareku ni arari na ihinda iritu ria gucokia ciuria kuma kuri mawakili ma Sipa. Yes, also, I asked you to talk in slowly. I am. I think the government you said that the controller of budget had stopped certain salaries. Is that in the position? I didn't say that. Okay, what did you say about the controller? I don't remember. Omothe riu niguo nake na Sipa egukorwo agitetera ngiripotera mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa riakwo no Wanyuike wa Bugua. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Shua. Round 3. Aikaria gitao, ginya mutao, daragwa, ginya maragwa. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM, na riu ngunyite ugeni meza-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Kambuni ya motungata ma ukinyaniria wa thimu guku bururi-ini Safaricom ni iriire bunge itanya ria thirikari ria kwendia gicunji gia shares ciayo cia kambuni ino ritikuhutia orona kana guthingithia uramati wa kambuni ino orona kana uruti wayo wa wira guku bururi-ini. Akiaria ari mbere ya kamite ya bunge ya bururi egie kigina hamwe na iria ya uramati wa thiro wa muingi, murugamiriri munene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa augite mitaratara iria ikwarirwo ndiguthingithia uruti wira wa kambuni ino. Ndegwa agiteterithia Safaricom iguthie na mbere na kurutira wira guku bururi-ini kuringana na mawatho ma bururi, oro hamwe na ikorwo igiikara thiini wa itari ria ithabu ria thoko ya wendia wa shares bururi-ini. This proposed shareholder transaction does not disrupt how Safaricom operates, how it is led, how it engages our broad ecosystem that depends on it. Our leadership team remains in place, our people continue to deliver day-to-day operations, and the culture that has defined Safaricom for more than 25 years remains unchanged. Ngorono ya wonjoria. Naruo ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini KRA ruronganirie muigana wa bilioni 376 thiini wa mweri ucio rathirire wa Dithemba, kuria ithabu
ithabu riu rikirukite muigana uria runganagia oro mweri na makiria ma bilioni 22.6 riri ikireka ria keri ria mwaka wa kigina wa 2025-2026 ringirite. Kigina kiria kiri thibu-ini ya thirikari ya Exchequer irakinyire bilioni 284.3 nario igoti riria riunganagio guku bururi-ini rikirugamira bilioni 221.3. Marihi ma magoti mihaka-ini marandikithirie kigina kia iguru kia bilioni 85.9. Ruhonge ruru rwa KRA rukiuga gwika wega kwaruo hari ungania wa magoti guthiete na mbere na kumaiga mutaratara-ini wa gukinyaniria ungania wa igoti ria muigana wa trilioni 2.7 mwaka-ini wa kigina. Ngorono ya wonjoria na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Fantastic Rago kuma Doha, Qatar. Huku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Kwa ilimo unaikaraga kule Boston. ona ngogo na ngogo Joki aliye Mwanzo wa generator kuwa mwena wa Doha, Qatar. Kufanya kuma Boston, Massachusetts. Tunatwikania wagoi kuma Wichita, Kansas. Nikagiredia tafarira ya showa. Juguna na karibu maigi. Kada dhima ona ikatumamenya maudu maigi. Thank you. Topical Tuesday. Tugishua. Aikaria gitaro, ginya mutaro, daragwa, ginya maragwa. Ote ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaũkwo makiria uria twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Galactoria we umuthi Dr. Karanja kuma Santa Mo Hospital Korea Specialized Surgical Hospital mwana wa Keno Muranga aratuthomithia maundu meru megemainie na Galactoria itikira nigetha tuhote gukorwo tugitega matuna nigetha tuthikiririe tumenye ni kuga atia. Ni njitagwo Wambui wa Muturi ngonyite ugeni, karibu sana tuthome hamwe. Mwega muno Wambui wa Muturi, ni wega ni kunjita Inoro. Umuthi ni gwenda twarie uhoro wa kaundu getagwo kuma iria nyondo na mundu ndarongithia kana kuogwo tumitaga na githungu Galactoria. Thina uyu ni thina ukaga wonekaga kaingi na ni utumaga ni uthumburaga atumia ukona mundu aroiga arona nyondo ciake no kumno iria riroima ndarongwo kana ndari na mwana. Thina uyu tugaga ni ukaga ni undu wa maundu matiganite no uria muno tumaga undu uyu uke niyo gikorwo tugaga hormone ya etumitaga iria rutaga iria itago prolactin. Hormone iyo gikorwo iguru muno mwiri-ini ni tumaga ukonaga mundu iria rikiuma na waikara ikoima na ndara ringi no akorwo ateguturu kana no aturu na twendaga undu ungi ona ucio iria rikiuma ti kawaida. No agirwo ni kuona uthi kuona ndagitari nigetha thimo no njuge rimwe kuri andu iria riumaga ringi mundu agituika no ri tuma ringi agituika very excited kuri andu monaga kana stimulated magiona ukairia riu no riume. Iyo ni different uria turaria ni undu ugaikara ogwo nduri undu uraikara ogwo ringi no wahinya nyondo ukona nuona iria iria yani whitish na nduri rongithia. Undu uri ungi no kuri hormones kana kwi dawa ugikorwo ukihuthira igatuma iria riume. Uria ingiuga mundu ni agirwo ni kuona ndagitari ungiona undu uyu ndagirwo ni guikara ogwo ndagirwo ni guka kuona ndagitari nigetha tumenye niki kiratuma undu ucio uke tondu iria riu kuma no ithie nitugaga ringi korwo ikiuma ogwo na ni urenda mwana ringi nitumaga mundu age
kugĩa nda ya infertility tondu mwiri ubihevaga ta mundu urongithia na niwe kuri atumia makiongithia matingigĩa mwana koguo ni wega kumenya ningi kuma iria ringi no ukorwo he undu ungi winyondo-ini utaramenyekana na no uthii uguo ringi ona iria riu riko tiria mundu ona etariria na ringi ni discharge ingi hihi ingikorwo nginya iririte na mirimu ta cancer koguo ni wega mundu ungiona thina uyu uka ira ndagitari thimwo kaingi githimo kiria gikaga ni guthima kana ni iria ni twikaga smear ya kindu kiu kiroima gigathimo cytology ni kuhuragwo mbica kuonekana kahe undu urathi na mbere koguo ti undu wa gwitigira no nyende mundu agoka kuona ndagitari. Thank you so much. Riu nitwatauka Galactoria ni kuga atia na uwiri riu uguo nduhana ta mundu murigirire urarira. Thank you Dr. Karanja kuma Santa Mo hari gumena wakino ani tukenaga muno na tugacokia gatho nginya naine nguragia ati wori wa kaundu urenda guthoma itikira kunduma kugerera SMS 22989 ni kuri aria mari namba citu cia thimu kibo na aria matugeragira WhatsApp ciothe ici tugakwamukira nigetha tugutungatira Ngai tondu twiragwo serving humanity is serving God. Na gugima mwega wa mwiri ni kirathimo wina gugacokeria Ngai gatho. Asanti. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucie Inoro shesheni hakuhe nawe. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msape. Uzuri wako na ujua mwenyewe sikuachi pengine uniache. DJ Mac George in the mix. Awe mwani unanipenda peke yetu tutaishi kwenye dunia. Sikuachi pengine uniache wewe na jiko langu kama mboni ya macho yangu. Nitakulinda mpenzi wangu, wewe jiko langu kama mboni ya macho yangu. Nitakulinda mpenzi wangu, achana nao, wenye roho mbaya wanatusema vibaya. Achana nao, wenye roho mbaya wanatusema vibaya. Baby love, wewe wangu mi wako wa moyo. Oh baby love, usijeniacha kwa fitna na maneno yao. Baby love, wewe wangu mi wako wa moyo. Oh baby love, usijeniacha kwa fitna na maneno yao. Oh baby, niruhusu tufanane, huku nikiamini one day utanioa. Nikikuona na bana na haja baby, nakuwaga kitoto nganga. Tell me, nikipita kwa mawazo, oh baby, katina kutunuku miya DJ Mac George in the mix. Wakitomi nikande, kwa moto baridi sikande, kama ruba nikande, tuwe wote. Kambe, sumari kwa nyundo nigonge. Oh Monday to Sunday, I love you. So karidi kwa kochi kitanda na chumia. Ndiona kwa juice shingo Tanzania. Sungura nipe karoti marage sijazoea. Inoro's finest, DJ Mac George Msape. Usiku
to dawn, Boogie Kozon, imewasha kingdom, keti mbatu kukon, tukuteke kwa chom, Fenana Papa Jones, Nadia up on the dawn, those sympathic phone, nasikia ako salon, tulomi to the bomb, Clark pia imikrom, Boogie mpaka yangon, mebambika na song, zile si perform, rende pia ni wrong, baiko juu ya nyama ya bama na kachumbari, na juu ya diabetes chati weki sukari, plan size imetufikishia huko kari yako, walevi washaza kulewa wamekali ya floor, anasikia form ni kutesa, tusimalize kaji dumta turudi kalesa, waganesa, mavodo bila chesa, hakuna kulala tunakesha. Leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo, leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo, kufinish kumalo, leo ni kufinish kumalo. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Leo ni kufinish kumalo, kufinish kumalo, kufinish kumalo. Mana tipsi kufinish kumalo, na masani riski kudunda kudonjo. Zon tuko on na tuko juu ya mangango, magode chok na ile kwela no. No, ukundo haga na haga, bigi bamba wa baba, sana kwanza mapacha, ziwa tupisha rada. Cheki lugala, tupenga mara kwa mara, kuchanganya wa baba, wapate tucheda. He's taking you for lunch, na you taking you for granted. Yani for money, unapembu dabuna, ela band na jakam, sasa unangushia champion, EFWB, what the F? What's up? Making money was the plan, and we go get them by Jagabana. Well, I always hold you down, anytime that you feeling down, Mama say, girl, make you settle down, Tell her say I don't get you down, but the smile make you know the frown, Say no one can pull you down. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Win, win, win. We go the win, win, win. DJ McJordan in the mix. Win, win, win. Win, win, win. Win, win, win. You don't like nothing more. That's why I love you, my baby. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, Dayo. I love you, my baby. Love you, my baby. I love you, my baby. You can make me sit down and sing this song. Da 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 da. You can't make me feel like I do you wrong. Jaga jaga. If you want time, I go give you more. Jara jara. Today you go give me love. Sawa sawa. That's if you walk on my pants, na madu. Wanna paka, wanna nita. Esa, when a boy tata kila se. Wanna paka, wanna nita. Esa, that's if you walk on my pants, na madu. Wanna paka, wanna nita. Esa, when the boy tata kila se. Wanna paka, wanna nita. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. DJ McJordan in the mix. Nani mwingine wewe? Ni kuevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McJordan Sapiri. Anakasura na upole, miaka nenda rudi azeeki. Tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim. Na tatu ni mchore, ila ndo hilo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa. Kuna wengine wanamponda na mwita bibi. Ilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na wema. She's so cute, acha wanione mshamba tu, tutawezi kuipigia honi. Umli naoni namba tu, kinacho nyuma najifanya aoni. Kama unamjua nani anemjua, kama unamjua amekikwa kisirie. Basi kama unamjua, kama unamjua. Inoros Finest, DJ McJordan Sapiri. Nani mwingine wewe? Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Ai, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu Inoros te pego. Finest, DJ McJordan Sapiri. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego. Ai, delícia, delícia. Assim você me mata. Ai, se eu te pego. Ai, se eu te pego, hein?
finest DJ McGeorge Msapiri. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya ndirute guoko ngirigwo njeke atia na maguru makwa mothe na mane maku soto ngironja thakuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo ngironjoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ndie thoko piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Akinyote na the room and the lights get right now Mikuja na ubat body moving like a fighter Steam panda vibe kuwe tight Kamo kona mali kosa blank city light Bend down, pause the line I bend down, cross Kahora, baby, wanna carry Kahora, no manya DJ McGeorge in the mix. Sorry, paka, twende tena nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Burukanga, buruka piga up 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 burukanga, buruka piga up. Inoros finest DJ McGeorge Msapiri. Most definitely DJ McGeorge Msapiri noma sana athikiriria hawe kali sana the inashara hwaini hitukitie udeka 29 guku ceceni hakuhi nawe agithie ni mudenge witagwo Wanjiru wa Rusho ali okuria matura metagwo atiriri metagwo Kangari arauga show to the world. Asante. We love you and we listening. We too, we love you too. That is right. Oh yes. Agithio muno ane mundu ungi witagwo atiriri mundu witagwo Joel Njiraine. Okay. Agithio ni mundu ungi witagwo Admiro King'ori akuma kuria witagwo matura ma magumu nigwa amugeithia ni ndageithika mana agithio ni mundu witagwo no agithio ni Nduru wa Njogu ndageithika agithio ni mundu ungi witagwo riri Njenga wa nyina wa Mukuha auga ngugeithie muno na wagithio ni Njenga wa Kigoco cino wa PCA ya Kangemi agithio ni wa Macembe ni mutungatiri na wagithio ni mundu ungi witagwo Mugoa Biden agithio ni mundu ungi witagwo rugama uguo ndanungie cheni onehu agithio ni mundu witagwo Terry Njeri mama Ketoto akuma kuria kwa Nyurware itura ria urita Ruruguti ni kundu ngumenya idigi kwa ndahunjagia ku onehu ko hurunjite wira wa ngoma muno ya heaga ngoma kamweke agithio ni murutani witagwo Francis Mungai na wagithio ni mundu witagwo Brenda na Liaka oh yes undakuria koragwo kuria Nyandarua na igua wega muno agithikiriria tabarira eno agithio ni kijana ya Embu Jamrata Jose yes von Steve von Babake Lionel na wagithio ni mundu witagwo John Boke of Gatakaine oh yes na wagithio vio ni mundu witagwo Alan Muratu jako kuria kihunguro kia bypass auga ngikugeithie asana Muratu amenikumbusha kijana ya kwetu ilikuwa inaitwa Muratu mali tu macio tima ingine ukone wao Muratu na hudi tauni iri na ni riuletwa riria kwari gwitu rieta Karatu etagwo Samuel Karatu ndio kuri athire thoma nake kirathi kimwe gwitu Karatu ari head tene riu turi anini etagwo head Karatu to ni okaga cukuru gwitu gutuhe iheo andu aria mahituka wega to ni endete githomo muno. He was among the first head teachers yele ndaiguite maritaite ri Karatu ari umwe wao onehu ni okaga cukuru gwitu gutu encourage na ndio yathire ko na riu hari ungi wetagwo Muratu no Muratu ndakoragwo ari sawa niki Muratu ari kiria ari discover ona ari kihi ona athunduraga tundu ni mutu witwa Mukoigo wana gatia ta utaririe no go tuwitaga ndungi Mukoigo ru ndio ingi gutariria atia Mukoigo ni kimuti gikoragwo ho gitire branch ndaihu tu branch tukoragwo halafu ni kia greenish ni ndio uri ingi gutariria Mukoigo Timote ti common no ni muti munene we uthite kuhana riri uraihu waguo ni ta muhuti uguo. It is not that big but ti munini
witagwo mukoigo na ni wendetwo muno ni igunyo ici citagwo thatu. Thatu ni uriku? Ni kigunyũ kĩrĩa gĩtagwo thatu. Tagĩte biũ. Thatu kĩngĩkona na rũhĩa haha iniũrũ-inĩ. Nĩwona kĩgunyũ kĩrĩ ni kũkĩrĩ kĩgunyũ kĩrĩ rũhĩa. Na gĩikaga mũkoigo-inĩ. Nĩ gĩkũndigithia gĩkwari. Nĩ gĩkoragwo ho ta Twitter nĩ ũrĩtuĩria. Ũrĩa kĩrũhĩa gĩa thatu kĩrĩ rũhĩa mbere. Nĩ gaki kana ka adaptation kana ka munyi nona rhinoceros nduge karuhia ta kau ka rhinoceros na thature na tia mwiri kya girini ni kya girini heki gigithia kuhana riri ta kiminjukirwo ne mukunga mbura gitukanyakanya tukanyakanya twa marangi maigirire kiu nakio kiri kuo na tikiega muno gikiona no kimakia andu na kinene kiumaga iguru gikagwa ukaigua kiari ngathi ukaigua tari kanyamu kagwa we wale kingikire ugitagwo thatu thatu ndiatakaga mundu kundu kungi no ni kiingiraga iniuru thatu uyu thatu ungihamba mukoigo ri thatu ni ingiraga iniuru na thatu ingiingira iniuru no erutirwo na mbaki ni mama wake aho-ini ucatha riu ri muratu ni aingiritwo ni thatu iniuru ucio no mama wake aho-ini angaikara kuraihu tu darutirwo immediately abana darutirwo immediately ni ekiriati ni arekirwo ikaikare ndamenyire muratu ni akona mazinga obwe aguthitwo ni huhu ora huhu ni bat matuganite ku muthenya ati hwaine tukiuma thenita kai ahorirwo ikobirele ni huhu uweke gwa haria nake haha akenunuhire ni kuringwo ni huhu ndikani ruigwa karumbu kangikeragwo riri ka ngoto hai karumbu keragwo ngoto getagwo ni ngoto kanu we ngoto kinyando ni magwitaga kinyoni tandu tarora kagetagwo ngoto karumbu kau muratu ndimuhana na igana kandi dikahetagwo ngoto kana nyoto kana ugwikwatia na tatha kana ngata wikirwa kurusendie negwa meya maku mahorohe ndiwithika karumbu gwagetagwo ngoto ugwikwatia huro na tatha kana ngata wikirwa kurusendie negwa meya maku mahorohe turirindindin riu ngoto ucio ri riria urikona ri urigathikiriria tondu muratu hanaine na ngoto kuri hindi akinyite rugio nyona rugio rwa cabaci o hindi mamu wa wategura rugio waiga hari ngoto agikinya uria muratu agikinya na ndari na kiratu riu handu au ndatwarire thibitari uguo ni ahonire hagucani ona ndira ahoneire hana karatathi hana karatathi hakigucania tu agikaro ngoto agethi kuhona ri nie ndi uria nyau yao yeciririe ikihahara kau gaka niko ni kau tiga wigwe mathina uni muratu piu ngoto wewe wasio we ngoto kumore munini kunatwika we munini waendagwo ngotoro muthenya acio nguku igai karibu kega atia kau igana kamuno ni tukaigua ka hau ni tukaigua hiuri muratu wa gwitwa hanaine nao na ngoto eno ngoto
karonda kaharirwo nĩ nyau karetwo ndirũng'oto tondũ arĩ wa ndirũ rĩu rĩ akĩharwo nĩ kanyau ũrona kanyau gagatiha gati gakĩmũharũra o harĩa karonda rĩu rĩ nĩ kagathanu rĩu kanyau kaumire na tũnyama na kũu thĩinĩ rĩu thĩinĩ wa ndira agĩikara gũgĩcinwo mborera thukuru rĩ nona mborera ĩcinagwo irima rĩa mahuti rĩgĩcinwo rĩ harĩ kĩgũrũ kĩa deski gĩatetwo mborera gĩkĩgwata kĩrũbaũ rĩu gĩkĩgera gĩcinga haha mbere arimũ marĩ staff room rĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũratũ rĩ agĩthiĩ agĩũka na kĩ na gĩcinga kĩu rĩu okaga gakũmakia na kĩatĩrĩ ingĩhĩaga kagĩa kĩrugarĩ ũkora ũkaigua ũrugarĩ ũkora rĩu nĩ kĩhĩ kĩa baĩ gĩkĩmakia baĩ na 6 yothe gĩkĩona gĩthiĩ 7 gĩkendie guoya kĩingĩra rĩ rĩu tondũ kĩoka gĩteng'erete rĩ rĩu nakĩo rĩu kĩrĩ rĩmbĩ rĩu noguo gĩkĩrĩ kĩnene rĩu gĩokire gĩkora kaniu gĩkĩmwĩka atĩrĩ wewe kaniu akĩnyita gĩcinga rĩu hakuhĩ na wakĩrĩ kĩgwatu agĩgĩcokeria atĩrĩ ondawe wewe gĩkĩhĩa kaniũrũ gĩkĩrekania gĩcinga kũgucanĩria atĩrĩ kĩrimũ gĩgĩthigitha kĩ harĩa kĩhĩa kaniũrũ rĩu gakĩimba tũmaĩ kaniũrũ gakĩimba tũmaĩ rĩu gakĩnene onona rĩrĩ tũmĩthũngũ tũngĩ tũmakagia ciana na kaniũrũ cigucagio gagacoka ta gathirini ciĩtagwo clowns rĩu ahanaga clown rĩu rĩ gĩcinga gĩkĩamba gĩkĩriganĩra gĩgĩthigitha gagĩtũrĩka tũmaĩ tũkĩrembũka rĩu gakothi rĩ gaitiguo gacuhĩte ũũ rĩu hau kamũhuko rĩu twamĩkorire na hau kĩoro-inĩ ĩkĩrĩra ĩkĩũnũra kaniũrũ yonũraga ĩkagucia gakothi tũmwe tũkothi rĩ tũkahĩtũka haha hĩu tũkauma nja wa itoka gakothi rĩ gakauma nja wa itoka cia mĩhĩrĩ ĩgacoka gakaminjia atĩrĩrĩ ũkaribania rĩu ũhoro nĩ wagĩthirire na tũkĩriganĩrwo reke mwanake oke mũthenya ũyũ ũngĩ iniũrũ nĩ rĩimbu na harĩa honũre hatunĩte ciana ciamĩonaga ikoha twana twa wanu na tu rĩ kai ticha dudu kĩndũ kĩramũrĩha kĩuga nĩ kanyamũ kamũrũmĩte rĩu rĩ ũkĩmenya nowe waingĩrĩtwo nĩ ithatũ nowe wakinyĩte rũgĩo akĩharwo nĩ nyau na agĩcoka agĩcinwo iniũrũ cio nĩ ng'oto na rũgano rũu ndaririkana rĩrĩ kana ngĩetagwo mang'arari thukuru rĩ rĩu mborera ya thukuru gwitũ rĩ yarĩ ona hau natharĩ hau kĩanda rĩu nĩ primary Kamĩrĩthũ ĩyo nĩ primary ĩno nĩ natharĩ ĩna
muhaka wayo ina itoka ina ruirigo rwayo hari atwana tukinyaga twana twa kuma wanu guthi na iguru ri tutikiraga hau acio riu mena kuria na wanu meka haro kao nginya thiri nayo kuma 4 guthi na iguru makiri kiharo kiria meini riu ri hau kienda wanathari ri heje irima ni irima rieje no tiriku aspase no ni ho giko giothe kirathi gikaga atia gitwaragwo riu ri matuko macio maratathi mario kuma nylon ko makirio maingi riu wito rugwitwana tukuaga mabugu na turagataruka gateani ya thukuru egwa riu na twagukua ranji riu ri mang'ara ri mwaki wakio wa gucina maratathi ri matathi ma nylon ri andu moka makamaikia gekunjania maratathi kana indo kandu gekunjania uga kanyiha gakahia riu ri mang'ara ri atonyagia tumiti twakihato na kamuti gakihato gikira ihuguo agatonyia gini kiara agatonyio kamuti agacoka akamunya kwerekeirie egara kuminjiria karatathi uri ikarite uri ugoka kuyotithika mwakio ugo hena rugari igagwika atiriri rume hau riu kaminjukiro ni karatathi rikiu kaminjukiro ha guoko ukahia no ti muno tono kani to diho to nini mang'ara ri ihe iria cina magoti ri sigoka sikanyita karatathi gathiti sikioha moko sigoto sikareka sikareka ibinjirio kiratathi riu mang'ara ri no araminjirio ihe akiona ati na ihe ici cina maratathi ri cienda cirugirwo ni kinyamu kiingi nigetha hathie hena kamwaki kiratathi kiu kigwate mang'ara ri agoka heko akiona haihaga ihe ici akaminjia akona hati kindu kiraminjuka kinjira akioya tumiti agituranira tutatu nigetha tukue kamurigo kai kanena nene rega murigo kanena nene iko inyo ihe akimijia makiruga to hau tu ni tuingaingi ihe kiambia kura auria woka to iri mang'ara gatonyia ndamba gutonyia kwete iguru gatikahie woka ri gatonyia rutite mang'ara ri agitonyia akiruta handu hatumijukio kuri tukimurinjukia ila ubakifaya Maharari akibijukiro guku kauthio na riu ni katali ka girini aduki kamunya na wana akigira riu tuingaingi no ni tuni tukanyakanya tunini no tuingaingi hao bio mang'ara kiambikuri agacoka uwe na thutha akirwa atiriri mang'ara ndukarute akiruta kamwe akiuga ndahana atia akio kai wenda kuma thakame riu hau aruta riu akirega kuruta kuruta tungi agakiburithi tugithie twathie kirathi ri mang'ara ni nini hiyo mwalimu ngeta Mrs. Otieno na ni anagirira come here what are you doing akiwa ehe nguthia gucina matathi ndaminjuke mahengo alikuwa anaturusia ikamurukia hii inaitwa muiba ya kujichoma unaona okaria arutwo hakagia kanyama rari ona haho ri akigia tunyamu riu tukanyaka yogu no tunini kaire tugangia kiuga atiriri Mang'ara unakaa Saibogo Saibogo ri Kike mumjere na Saibogo manga cia rwaga na bandom Mang'ara tu ya wetundi agiteka gwita gwatia Saibogo wageithio mudaithika muno ni Saibogo bwana wageithio muno ni mundu gwitwo riri John Boki wa Gatakaini na mundu gwitwo Murikigaca Muriuka no Mushovi Gathambi ekumbira ngugeithie enda ketheka njira ngugeithie muno ona kirauga ri inadi area yeye umesalimu yeye nimesalimu yeye sana riu tuna dakika 14 mbele ya thaa 1 halo nimekuja na tangazo
muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Icenio ria thogori. Tukimurika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe ya Inoro FM, ngihoka ni watindia wega nie njitagwo Wambui wa Githongo, mwana wa muthamaki. Ni ithaa ria gucenia thuguri na muthenya wa muthi turamicenia twerekeire oja ya bururi ugwetwo China, bururi wa kuraya utumite andu aingi matuike itonga thiini wa bururi wa Kenya. Ende ikinya o riothe ria kwanjiriria ni ribataraga gukorwo wina mundu ungikwerethera, ungikunyita guoko na kwire guthie China ni kugo ni gwiko ni kwibanga na njira ino. Ndukireke tutonye thuguri-ini ino ikoretwo igikuua andu aingi muno aria marenda indo cio thaka, magakwenderia mihuko, magakwenderia nguo, magakwenderia iratu, magakwenderia indo iria ciothe wonaga ciandikitwo made in China, no gakorwo gituika mundu uraigua gacirite. Onawe ureririria guthie githiti hinda ria kuri kinyu ria gukorwo ukimenya guthiaga atia. Ndina mugeni na ni agukorwo agitugwetera ritwa riake na akwira rutaga na kambuni etagwo atia. Thengio muno muthikiriria wa Inoro FM, maritwa makwa ni Milka Wambui wa Mwangi kana director wa kambuni iria tongoretie hari gutwara ahuri biacara kuria gwetagwo China Guangzhou, na karibuni sana na nigetha tukiaranirie na tukimenye mange maingi. Kambuni yaku Wambui witu etagwo atia? Kambuni yakwa Wambui etagwo VMAX Business Tours na tukoragwo town ya Nairobi, building etagwo Shanda House, 4th floor, office 405, nikuo VMAX Business Tours ikoragwo. Mundu angiuka ni tukumuteithia na tukumunyita guoko. Na ni njui ni undu wa andu gukorwo magitigira ni mendaga kumenya atiriri kambuni ino ikoretwo ho ihinda rigana atia na wira wayo hasa ria tu kuya muhuri wa biacara kuma guku imunyite guku emutware China na arute wira ri mundu akoragwo eharirie na njira ihana atia. Wambui kiria mundu arabatara gukorwo ari nakio ni ukorwo wina passport yaku, ni tondu iyo niyo igikiragwo visa, ucoke ukorwo kiondo-ini giaku gikiri na mbeca cia gugitwarwo kuria iganda-ini kuria tugutwaraga tugagutwara iganda ugacemania na China aria mathondekaga otogwo wamera mihuko, aria mathondekaga indo cia beauty, aria mathondekaga spare part cia ngari, spare part cia kibikibi, ona ho aria mathondekaga indo ta cia maofici na indo cia gwika finishing kana indo cia hardware. Wambui urutithanagia wira na kambuni ingi cigana kana honge iriku ingi cia thirikari nigetha mundu akamenya nie ndoka ndetwara kwi Wambui ngukorwo ndina mbeca ciakwa, no ni hari process iria yothe ikoragwo igithio. Mwena ucio ukoragwo wibangite atia? Hari mwena wa uhoro wa uigiririki ni tukoragwo na uhoro wa gwika documentation na tudiraga na China Embassy kuria tukoragwo tugika documentation hari client itu hindi ria matuika akurehe passport guku gwitu, tukamtigirira ni maheo visa, tugacoka tukarutithania na kambuni cia ndege kuria tumagatagira matigiti, tugacoka tukanyitanira na mikawa kuria China kuria tumagatagira kuria magugikoma thiku 14 iria tumatwaraga tukimahunguria kuria iganda-ini. Na hindi ria mundu aima guku na kinya kuria mwena wa China na atuika ni kuingira iganda-ini ri ni thiku ta cigana uguo ingiigana muhuri wa biacara nigetha aururie na acoke gukwena kiria gucaragia. Wambui wa Githongo kiu ni kiuria kiega ni tondu mbere ni turakoretwo tugitwara andu thiku 10 no tugakora andu ni tamba andu maratigwo manyoteire uhoro wa guikaikara kana gukuhungura iganda-ini tofauti. Koguo ithu twita VMAX Business Tours tukoretwo tugitwara andu ahuri biacara thiku 14 kana wiki 2 na icio ni ikoretwo ire njiganu gukuhunguria iganda ngurani na magatuika aguteithika. Wambui mundu athie kuria China nyititwo guko ni VMAX Business Limited, athiaga agakorwo akimenya ndagira gikombe, no akinya agakora gikombe gitiri kia ukira ngirathi. Wambere ni indo ta iriku mundu angiruta China iria uramenya ungigira kuria no rehe Kenya ni sure bet ati ni ugukorwo ukiendia. Otogwo uga indo ni nyingi kuria China ni tondu otoria tukioi bururi witu wa Kenya 90% ya indo iria turahuthira ikoretwo ikiandikwo made in China. Koguo kiria tukoragwo tugika tumateithagiriria uhoro wa kumenya ni indo iriku fast moving, indo ta iratu, indo ta njuire o muthenya wa Wambui no nginya gwithambwo, indo ta mathabuni, indo ta tissue paper kana indo iria ciothe ihuthagirwo oro muthenya, iratu, nguo, ni tumatwaraga iganda-ini icio ciothe na tukatigirira andu acio ni magura tugacoka tukamanyitithania na kambuni cia cargo iria ire registered, makoya mirigo yao thiku 30 kwa thiku 35 makoragwo magikinye indo icio guku Kenya na andu acio makegwatira indo ciao makaingira thuguri-ini. Ona wewe muira ndingigwikira ndege gutware China na ndagika 5 tukinye tururie turute biacara netwike ni ya hinya. Tukwamba gwikira gakomo kahinda-ini gaka tukihoka rucio no tugatwarana na Wambui witu nigetha atutware nginya China tugure murigo urehwo nginya haria turi nigetha na ithuĩ tutware biacara itu na mbere. Turathi na mbere na gucenia thuguri. Njitagwo Wambui wa Githongo, mwana wa muthamaki.
Icenio ria thogori. Tukimulika thogori na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucii. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Ungumania gũitĩka kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa njera wabici ya mũnene wa borithi ĩkĩũria tacukie makinya. Ũtũũro wakwa ũrĩ hatĩka-inĩ nene ma gavana wa Matangi nĩwe ũroiga. Athikĩrĩria hau. Hatĩka kana ha njera? Hatĩka ya gavana. Nĩ maramũcokeirie ũgitĩri. Nĩaratunyĩtwo ũgitĩri? Ndaiguire ta atararĩ. Arĩ hĩndĩ atararĩ. Araugire macokire egũtongorio nĩ ahunjia mehinge thikũ 40 tondũ nĩ mamomorerwo business park arĩa Nyayo. Gũtirĩ ũndũ Ngai agwĩka Njũgũna. Ngai ndarutaga wĩra ũguo. Atĩ tondũ wamomorerwo wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Kuna nĩ wĩhinge kũrĩa na kũnyua mbeca icio save ũthi wake rĩngĩ. No kuga atĩ nĩ ũkwĩhingĩra thirikari thikũ 40 kũrĩa na kũnyua rĩ. God will do nothing to them. Mekĩte maũndũ moru gũkĩra macio. Ukwĩhinga ũhũte. God gũtirĩ ũndũ Ngai arĩka. Kwĩheria atĩ hau atinde akĩhenio atĩ mehinga kũrĩa na kũnyua atĩ rĩu Ruto akuona ũru, Sakanja akuona ũru. Ũtũũro rĩ, ũtũũro ti thenema cia kĩ-Nigeria. Tigana maũndũ macio ũrame. Ti gavana wa Kiambu rĩ. Kwajena hujia maugaga atĩrĩ hau cintororo. Kengwĩre, let me tell you. Na niĩ ti kwĩhinga ndĩrahũrana nakuo Njũgũna. Muthi Kiambu mwĩhinge na atungatĩri othe gũtirĩ ũndũ Sakanja agwĩka. Hakuna kitu atafanya. Ati kana president. Hakuna. What will happen nĩ rĩrĩ? Ona meciria ũndũ ũcio ũngĩ. Kĩrĩa ahunjia mangĩteithia in such a situation rĩ. Nĩ kũmũhe situation cia andũ metagwo job. Andũ metagwo ayubu manyarĩire indo Ngai akĩmarĩha kĩndũ na kĩngĩ. Not to mention ati hona thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩ nĩ momorete na makehinga na ndarĩ ũndũ tabarĩra-inĩ ya taũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kansa ya njĩra ya mũromo wa ũciari, cervical cancer, macio na mangĩ maingĩ Inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you.
nonde agutigire kimanathari wengoto ine warumirwo ni nyoka niguone wengoto wakomire thibitari miaka iri ogwikwato ona tatha kana ng'oto witiria kurusendi niguo meia maku maoroyo niguo meia maku maoroyo magwetaga kenyoni ni guikarata ureirwo wathomago keingatago ni aciari aku kwaga inya omirie nderu uraimari ugetiga ni kwanana na rimu ogwekwate ona tatha kana ng'oto witiria kurusendi niguo meia maku maoroyo niguo meia maku maoroyo oikania we matikwenda ni tondu we wakuna ene kuguru wanegenaga otuathira kera mukagwari agota ngurwe yarakarire nikomoruma aririkana no thuguma goriri ogwekwate orona tatha kana ng'oto witiria kurusendi niguo meia maku maoroyo niguo mehia makuma rurutagwo Ndiro Ng'oto Ndiro Ng'oto ra mundu gwitwo Ivan Sanyoike etaga Seima akiri kiharuga Seima Kure is it Seima ali karibu sana daktari. Thank you. Twakena ni gukuona kundu guku ndamuiguaga irangi makorea Nyahururu. Ilikuwa nawasikia sana. Ugiuka kia matawa. Odeho. Ndio ndimugeithia muno muthuru etagwo CY. Mr. CY na grupu yake ya Gacaja na mureithio there. Maje ndimugeithia muno. Twamageithia. Makoragwo na kambuni etagwo Nuclear Investment. Ndio makuaga andu kuma Nairobi Nyahururu na Marirare. Ana macambiki aitu muno ni matuthikagiriria ngari ciao tha icire ukamenyaga cie mitambo-ini koguo mukamaririkanana mukamageithagia makaigua makenete magitwara andu na mirigo na kuu one uguo riu ri ni mwageithio ni muthuri wetagwo wa Kabogo ntwageithia muno etagwo Kamae no Kamae ndagitari Kamae no ya waingiria fly na haria one hu Kamae ndende haine wega muno matura macio mothe na mugiko na maria mangire ni matura hungurite na kuu karia-ini one uguo kwa mwarimu Gaitho riu ri karibu sana na ithironga tukina undu ungi muthuri ndirona undu ungi no tucokeirie muthikiriria ngatho muno Ngai atukinyaniria ni tugacemania o haha muthenya wa rucio turainũka na kwe nemwe muthuri nginya kuri andu aitu aria twethurire ona hu tutagoka rimbo bukuri ndu wa mutimio wa kurotu rucio ni kwihangira. Have a good evening. ni njitagwo Njuguna wa Wairimu ugie na ihinda riega riu ni thaa imwe hwaini. Bye bye. Uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro FM. Inoro hwaini. Ungumania kweheriria rwonge-ini rwa njera obici ya munene wa borithi ikiurio itacokie makinya
Governor wa Matagi Inoro hwaine. Inoro hwaine. I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission that there will be no sacred cows. Muikarira wakwa na muturire wakwa kwenda korona njirege na koguo nikio ndaruta ritana riu nigetha Inspector General wa borithi arore security yakwa na njira njegega. We are not going to respect a court order when we know that we are using it to sell poison. But we will respect the court orders where we know people are doing genuine business. Gwito juja tutie mathibitari maria mangiahota ku deal na kesi ya mwana ucio ni agubataraga surgical institutions na icio ko gwito tutie nacio. Nĩ ndona thirikari ĩretera andũ mbeca ũkai tũteithie ciana citũ. Tona na nyũmba iria yagĩthondekwo cia house-inĩ no ciana citũ iraruta wĩra kũu. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega mahwaini ngunyite ugeni metheni tu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Kamiti ya mukagira mateta ma muingi bururi-ini ni hithuritie mateta ma ungumania uhandite miri ruhonge-ini rwa njera bururi-ini na hari mateta 17 maria muingi utemanitie 12 ni megie mahaki ma muigana wa ciringi milioni 9 mereirwo mawira kwambatirio ngathi na ginyagia guthamio iceceni-ini cia uruti wa wira. Na riu munene wa mbũtũ ya borithi unyitanĩri na rũhonge rwa kũhũrana ungumania EACC marathingatwo gũtacũkĩria makinya ma obitha aria othe makuruhanĩte. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ndamathia ya ngukumio hithiete na mbere na kugumira bururi, honge nyingi cia thirikari ikihakwo maroro ni ndamathia ino, rita riri ruhonge rwa utungata wa njera rugikora haceke. Ndumiriri-ini kuma kuri kamiti iria yamukagira mateta ma muingi guku bururi-ini kuhitukira muikariri giti wayo Charles Duro athingatite munene wa borithi bururi-ini Douglas Kanja kuneana riboti njithiranu ihinda-ini ria mieri iri yukite. Ndumiriri-ini iyo Duro akiuga kamiti ino yake yamukirite mateta 17, 12 magikuruhania uheani wa mahaki kuri maabitha a njera. Riboti ino ikiumbura ciuria ndito ciĩgiĩ utongoria wa President William Ruto makiria iguru rigie kuhitana na ndamathia ino. There is money being demanded. It cannot continue to be business as usual. I have made it absolutely clear to the chair of the Anti-Corruption Commission. Uthuthuria ucio ukihithuria githiururi kigie ndamathia ya ngukumio, maabitha acio magicukirwo mahitia maya. Mahaki macio merikanite maneanagwo itemi-ini ria gutigirira makurutu ni maheo mieke ya mawira, kwambatirio ngathi, orona kana kuheo marua ma guthamio kuma giceceni kimwe kia utungata hamwe na moguni mangi uruti-ini wao wa wira mugaru na watho. And there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted. Gatagati-ini ka mateta macio hari ciĩgiĩ ndeto ya abitha umwe wa kombithirio muigana wa ciringi 134 ĩndĩ akĩaga gũciriha. Abitha ucio akiuga nĩ amũkĩrire mbeca icio kũrĩa eranĩire kũrĩhaga ciringi 3,000 oro mweri. Iteta rĩngĩ riumbũkĩte nĩ ũheani wa ihaki rĩa ciringi 495 na iria ciarongoreirio gũteithĩrĩria mũkenya ũmwe kũheo mweke wa wĩra, ũthuthuria ũrĩa ũthiĩte na mbere. Macira mangĩ mandĩkithĩtio nĩ megie mahaki ma ciringi 600 cia ũheani wa mĩeke wa mawĩra, ihaki rĩngĩ rĩa 870 cia gũteithĩrĩria o mũtaratara wa wandĩkani na ihaki rĩngĩ rĩa mũigana wa ciringi milioni 4 ciĩgiĩ kĩĩranĩro kĩa mĩeke ya mawĩra kũrĩ maabitha erĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na riu tugukira riboti iria tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira ya utauku hwaini wa umuthi. Na mweri uyu wa mwambĩrĩrio wa mwaka ukoragwo uri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya mũromo wa njĩra ya ũciari iria yũĩkaine ta cervical cancer. Na ministry ya ugima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte nĩ ĩhotorete harĩ gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na cancer ĩno iria ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra namba nene ikuũ cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ.
Kuringana na ministry ya ugima wa mwiri, Kenya yandikithagia ndwari 5,800 njeru cia kansa ino, makiria ma atumia 3,000 magikua oro mwaka. Wacuka wake arie ni aratariria. Mweri-ini uyu wa Januari o mwaka ukoragwo uri mweri wa kuririkania na guthomithia muingi ciegemainie na murimu wa kansa ya njira ya uciari, kansa iria ikoretwo igicungiriria namba nene ya ikuũ cia atumia o mwaka. Bururi-ini wa Kenya, arwaru matanyihiire 3,500 nio makuaga kumana na kansa ya njira ya uciari, na angi matanyihiire 3,000 makandikithio mari arwaru aguo o mwaka. They represent fractured families and diminished communities. Because this disease is almost entirely preventable, I think its persistence is a stark marker of our health inequality that this ministry that I lead must make a decision to end it. Aingi ao makuranaga mari na murimu uyu mari acerere muno, na wangi makagumirwo ni mihinga itiganite. Society is quite male dominated. The women would need permission from the male members to even come to a health facility. So these are some of the very few causes why we get women with late cancers, or women never even come. They usually just end up dying there. There's also a lot of issues with witchcraft and stigma. Ica ikuhi, ministry ya ugima wa mwiri ni iraruguririe mubango wa kuhurana na kansa ya njira ya uciari ya kuma mwaka wa 2026 nginyagia 2030. Mihango iria iraterebirwo ni minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale iri na mubango wa gukinyaniria itanya ria gicunji kia 90% kia uheani wa njanjo ya HPV kuri airitu anini, gicunji kia 70% kia guthurima atumia murimu wa kansa, na gicunji kia 90% igia gutigirira aria mari na murimu uyu wa kansa ya njira ya uciari ni mamukira motungata ma urigiti ihinda-ini riria riagiriire. Reduce missed opportunities and accelerate our progress. I wish to state it clearly that the HPV vaccine is offered free of charge to all 10 to 14 years old girls at our public health facility. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado, getwo Wacuka wa Kiarie. Ni ngatho Wacuka, na ndeto ino ni tugukorwo tukimiaririria makiria wona twakirika thiini wa tabarira ya utauku. Umuthi niguo ngwiraga ni muthenya wa guthoma, na muno makiria angikorwo wi mundurume ni ngwenda ukuhiririe tugithomithio hwaini wa umuthi, ni amu arume mari na itemi nene muno hari murimu uyu wa cervical cancer, ona waigwa ni atumia unyitaga. Ona ningi no tukuona hihi itemi ria aciari hari gutigirira ati ciana cio cia tuiretu cia kuma miaka 10 ni ciaheo njanjo iria etagwo njanjo ya HPV hari itemi ria kugiririria murimu uyu. Uguo ni ndeto tugukorwo tugithoma kuma kuri ataramu na nigetha tutaukirwo makiria. Turucigie ugima wa mwiri ni ati gicigo kia ubunge kia Juja thiini wa kaunti ya Kiambu ni kimwe kia icigo iria ciri uingi wa andu muno, ari makiria ma andu 300,000 kuringana na ruhonge rwa ndari bururi-ini. Indi ni gicigo gikoretwo gitari na thibitari munene ungitangikira aikari a Juja, na makiria hari kuheana motungata ma urigiti wa gikiro kia iguru, undu uria ucungagirira ikari guthii kumatha urigiti uyu kuraya na micii yao. Na riu ikari maugite ihinda ni ikinyu makirwo thibitari wa gikiro kia iguru na nigetha mahote gukuhiririo ni motungata ma urigiti. Moses Gigi niwe uraithirania ici. Mwari wa Rosemary Nyambura aranyitirwo ni ruo rwa kuheo mwana ari mwena wa Darasha Juja, na ni arabataraga guthinjwo, no kuona Juja gutire thibitari wa muingi uria wina utungata uyu, maracungirirwo kurika mihuko makiria na kumuhanyukia thibitari-ini wa Roiro. Na turari tuthie Gacororo tugiuka guku ira, no ndiramenya Gacororo gutire na huduma tondu muiretu wakwa ndi arahitukagira guthinjwo, na Gacororo ndire na huduma icio, na nikio twi guku Ruiru, na ni kuraihu muno kuma haria tumite kundu gugwitwo theta uikurukite na kuria Darasa. Mundu munyite ringi ni maundu mau mociari ni twi ni gukorwo gwi kuritu muno. Aciari guku Ruiru ni undu wa ti wendi ni wagi gwitu Juja tutire mathibitari maria mangiahota ku deal na kesi ya mwana ucio ni agubataraga thakame, ni agubataraga surgical institutions, na icio ku gwitu tutire nacio. Juja ndekoragwo na thibitari munene wa muingi, undu uria aikari marauga ihinda ni ikinyu makirwo thibitari wa gikiro kia iguru. Koguo nikio turoria thirikari itwakire level 4 level 5 gwitu Juja,
nigetha ona aria maragia ciana ri ona kono operation icio ri igakoima kuhiriirie. Napata like maternity hakuna, vitu kama laboratory hakuna, unatuma place mbali, of which sometimes hauna hiyo fare kwenda mbali. Tunaweza penda sana kutengenezwa hospitali karibu penye tunaweza kwenda hata na miguu, kwa sababu si watu wengi kwa kisasa, si watu wengi wako na pesa zinaweza watoshelesha kwenda kwa hospitali za mbalimbali. Thibitari wa Gashororo ni hindi urambatĩrio ikĩro nĩ thirikari ya Kiambu. Ndagĩtarĩ Joseph Gichui agĩũkĩrĩra atongoria a mwena ũyũ nĩ kwaga gwaka mathibitarĩ hakuhĩ na andũ. Nĩtuonete ũteithio tũngĩwetera kuma njari ndũrĩ woka na ũrĩa maũndũ mahana ndũkanoka unless twambĩrĩrie gũthura atongoria arĩa mangĩhota gũtũteithia. Na niĩ ta ndagĩtarĩ ndiramenya one of my priorities is bringing healthcare kwa andũ. Ũhoro ũcio wa atĩ mũciari angĩenda kũgĩa mwana arathiĩ more than 35 kilometers rĩu nĩ itherũ rĩũru. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũrĩ kũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi rĩu aroria mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja agacĩrithia ũgitĩri wake ũrĩa augĩte ũrĩ hatĩka-inĩ. Augĩte akoretwo akĩrũmĩrĩrwo nĩ ngari na andũ atatũ arĩa gĩko gĩca ikuhĩ kuma amba kwehererio arangĩri amwe no maracoka marahũndũrwo. Na maya no makaya maica ikuhĩ kuona igoti nĩ rĩrĩ gakũrũgamia akaunti cia gavana ũyũ iria ciarĩ na mũigana wa ciringi mirioni 813 na gĩko gĩkĩ gĩgĩũka kiumia gĩthiru kuma rĩrĩa biacara ciake cia momorirwo hakuhĩ na kĩharo kĩa Nyayo ikĩrĩkana ciakĩtwo mũgũnda-inĩ wa reri. Ngari yatũrũmĩrĩra o kwa ihinda na yatũrũmĩrĩra kana ĩgaikara ta ĩrehitha na matũrũmĩrĩra yanũmĩrĩra mũno na ngona ina arũme atatũ thĩinĩ. Twacoka yathii kinya harĩa thire ngũthiaga kuona mũtongoria ũmwe mũnene na ndaingĩra wabici ndaikara kĩtwa ithaa rĩmwe na ngiuma ndakora ngari ĩrĩ harĩa hakuhĩ na niĩ ikarĩte handũ haraihu. Tũgĩkũra ũguo ningĩra yakũra yatwarana na ithuĩ nginya na jamu-inĩ kũndũ twageria kũhinyĩrĩrio ĩgatwarana na ithuĩ na ngona nĩ andũ marageria mũno kũng'etia hihi ndiũ nĩ ateme gũgĩetagĩrĩra mũikarĩre wakwa na mũtũrĩre wakwa kwenda kũrwo na njĩra ĩngĩ na kwoguo nĩkĩo ndaruta rĩtana rĩu nĩgetha Inspector General wa borithi arore security yakwa na njĩra njegega. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC rĩu nĩ yathĩkĩire itua rĩa igoti inene rĩa Embu na kũneana mathandũkũ ma ũikia wa kura marĩa mahũthĩkire ithurano-inĩ nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ wa kũregana na gũthurwo kwa Leonard Muthende ta mũmbunge wa gĩcigo kĩu. Nĩ cira wambĩkirwo igoti-inĩ nĩ aikari arĩa nĩ hamwe na Julieta Karege, Patrick Gitonga hamwe na Newton Kariuki ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kĩu no akĩhotwo. Anthony Ndwega mwandĩki witũ Embu akoretwo akĩrũmanĩrĩra na cira ũyũ. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Maabitha a igoti rĩa Embu matongoretio nĩ mũcirithania Macekenyua maiva mwena mawakiri marĩa mambĩkĩte cira ũyũ gwatava mwena mawakiri ma mũmbunge Leonard Muthende na abitha a IEBC onthe mekinya igoti rĩa Embu nĩguo gũtarĩrĩra mĩtaratara gwatana mwendekithia ma igoti wĩgiĩ ũrĩa gwa mathandũkũ na maratathi marĩa matũmĩkire vingo ya ithurano kĩnini kĩa mbere no rĩu maũkwa maenjari cia igoti rĩrĩ. Itua rĩrĩ riumanĩte na njanji wa igoti inene rĩa Embu nĩ Richard Mwongo ũrĩa wathĩte kamĩtĩ ya IEBC vile mathandũkũ gwatana maratathi marĩa mothe matũmĩkire vingo ya ithurano kĩu ĩkuona angĩkorwo igoti rĩgakinya gwĩtĩkania na ivoya rĩa gũtarwo kana gũthuthuria kura iria ciatũmĩkire mũthenya ũcio. Cira ũyũ rĩu wambĩkĩte nĩ aikia erĩ kuma mwena wa mbere nothi arĩa nĩ Juliet Karege na Patrick Gitonga vamwe na Newton Kariuki ũrĩa wa Embu arĩa mavũranĩra gĩturwa gĩkĩ akĩrega na kũvotana kwa Muthande. This is where we installed the ballot boxes, the ones containing the results from the polling stations. So we are opening and getting out the boxes. Candidate registration forms. Wana kuna wa ũguo igoti wanarĩo nĩ rĩathanĩte nĩguo kuona atĩ mathandũkũ gwatana maratathi mama marĩa makinyĩtwo igoti rĩmaĩrungũrwa ũgitĩri wa kwĩgana mĩena wa yonthe ya thĩ wa cabi ithatũ na wa mũndũ kwa kĩvinga na kuvuri yake nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtonya store rĩrĩo maratathi na mathandũkũ ma maũkwa makigwa.
ecira uyu uratanyo kuthi na mbere ringi kuma gitariki 12 mweri wa kairi ngi reportera kuma igoti riria Embu mbitagwo Anthony Ndwega. Mobitha a borithi wa wathani wa matura riu marauga matigukorwo magiathikira watho wa magoti uria endia amwe a njohi mehocetie guthii na mbere na gutabania thuguri yao. Komishona wa gitaro gia gatagati Joshua Nkanatha no heanirie uhoro uyu hindi ya gutabania mungururi wa kwitana njohi ya Chang'a rũĩ-inĩ rwa Chania. Nĩ virigiceni ĩtabanirio nĩ honge ngũrani cia ũgitĩri kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a. Mwandĩki witũ Wero wa Mwangi uma virigiceni ĩno na hunduka na riboti ĩno. Nĩ mũngũrũri ũrĩa wanjĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 11 cia rũcinĩ ruoro rũgĩtema muoroto wari kũhĩtana na arĩa macokereirie ũrugi-inĩ wa njohi cia Chang'a na Kangara hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Joshua Nkanatha nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ gĩa gatagati wa bũrũri. We have given these teams strict instructions that may yet be second generation. Even those people who are claiming to be having court orders, operating using court orders, they should ignore. They are sure that that person is selling poison to the people. We are not going to respect a court order when we know that we are using it to sell poison. But we will respect court orders where we know people are doing genuine business. Mũthabara wa honge cia ũgitĩri kuma Kiambu ũhũrire ngari mwaki na gũtuĩkanĩria shamba-inĩ cia kahũa iria cihakanĩtie Gatũndũ ya rũgongo na Thika na kwerekera rũĩ-inĩ rwa Chania kũrĩa ũrugi ũyũ ũtabanagĩrio. I'm told close to how many liters? 600 liters. They could not carry those ones upstream, so they poured the substance there, and I think we have arrested one person. Amwe a arugi makĩhota gwĩthara no mũrugi ũmwe aikio ngono mũrĩmo wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. It is not only this team which is here. We are having teams scattered across the region who are doing the same work. So we only came to supervise to see what they are doing. And after this, we also wanted to talk to all the sub-county security committees from the two counties, so that now we can come up with the strategies on how to go about the entire operation. Komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati wa bũrũri Jasper Ubati akiuga atĩ gũtirĩ mwendia wa ndawa na njohi cia ibango mekunĩra maitho. Why is these vices have destroyed the very fabric of our society, and there is every reason to crack down on them. We have been having ongoing operations, and our coming here is to add impetus to the efforts that have been put in to contain this menace. Mũngũrũri ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũingĩra kaunti-inĩ cia Nyeri, Kirinyaga na Nyandarua o kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Ajube kĩama-inĩ kĩa UDA gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ magathĩrĩirie mũbango wa kũhũra njeki andũ ethĩ kũgerera tabarĩra ya Nyota. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro Ajube amaugĩte megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ na nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra makĩria. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA atongoria aya matongoretio nĩ MCA wa gũthukio Cecilia Wairimu maugĩte matiragũagũa kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto amwĩra wake nĩ ũronekana. Mũthenya wa mũthĩ tũgĩkenerera wĩra ũrĩa president witũ araruta. Na mũndũ na maitho nĩ arona nĩ ndona thirikari ĩratera andũ mbeca ũkai tũteithie ciana citũ. Tũrĩ na nyũmba iria yagĩthondekwo cia house-inĩ no ciana citũ iraruta wĩra kũu. Mbeca ici yaheanwo cianake rĩ maraheo uruthi rĩ cia kũruta biacara rĩ nĩ makũruta wĩra na mũtige gũcocera ciana ici citũ mũkĩmera mbeca nĩ nini. Mbeca kana nĩ ciringi igana rĩmwe nĩ mbeca bata nĩ gwĩka atĩa ũgũtũmĩra. Maugĩte atĩ kĩama kĩu gĩtihingĩrĩirie mũkenya wothe kũnyitanĩra nao makiuga thirikari ĩrĩa ĩrĩho yũmbĩtwo nĩ Akenya othe. Kwa majina mimi naitwa Abdalla Karenjo. Tukiangalia kama jana na juzi na kule amekuwa akitembea ajabagua mpaka kule ambako hakupigiwa kura ndiye ametangulia, na ametangulia kuonyesha watu ya kwamba yeye ni rais wa Kenya, si rais wa watu wachache. Yes. Wale ambao wakati rais anafanya kazi nao wameenda holiday, rudini tu mfanyie wananchi wenyu kazi na msisikie haya ya kurudi kwa chama cha UD. Kujeni pande hii kwa sababu tunawapenda, tuendelee kujenga chama pamoja. Oho ni morotete atongoria arĩa mararegana na mũbango wa ũkũria wa Nyota makiuga muoroto waguo nĩ kũnyitirĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahotithia gwĩkũria makĩenda mũtongoria wa bũrũri gũtabania ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra cia ũkũria. Tũgũikara thirikari-inĩ ĩrĩa twathurire na tũgũikara thirikari-inĩ tondũ nĩ tũrona na maitho atĩ
ni araruta ke wira ciana ciraheirwo mbeca cia nyota ucio ni uhoro wa giko kinene muno giatha kironania ni mundu ina bata na andu aitu amwe mandikithitio mabũrũri ma abroad makiria ma andu 500 youth ya Kenya mwirorerei muone infrastructure development ya housing ati anake aitu mafundi andu a wiring andu aria mekaga architecture na engineer andu acio thama mararuta wira ku andu ni hamushi wotugino tana Inoro FM kuma goko Nairobi ni Njĩtagwo Wainaina wa Kamakwa mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu riu reke tumenye ni mariku meyumiritie Laikipia County. Rĩrĩa aciari aingĩ maratiriha mĩhang'o ya gũcokia ciana mathukuru nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa ngarama nene ya gĩthomo makiuga nĩ mũgarũ na ũrĩa matanyĩte gĩthomo gĩgakorwo magĩthurana. Niĩ ndĩ mũciari wathomithĩtie thirikari ĩrĩa yarĩ ho na mũciari wathomithia thirikari ĩno. Nyambe njuge thirikari ĩno nĩ ĩremetwo nĩ maũndũ ma gĩthomo biũ nĩ ĩremetwo nĩ maũndũ ma gĩthomo. Ĩnyamarĩtie mwarimũ ĩkanyamaria mũciari ikanyamaria mwana maugite marihi ma thukuru marĩ igũrũ mũno maturanĩrwo na indo nyingĩ iria arutwo marabatara nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria aciari gũkorwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ. Ndiĩ mũkenu nĩ ũhoro wa cukuru tondũ ũhoro wa cukuru ndĩ cukuru ya tũhũ reke twĩranema tondũ ũmũthĩ ũyũ mwana wakwa ndĩmũcokirie cukuru no nginya nĩ ngĩrĩha na ĩkorwo ndiuma na mbia ũgatũmona mwana mũciĩ no tondũ wa mwana kuumia rĩ no nginya tũrute mbia icio getha mwana ahote gũthoma. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Rĩu reke tumenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari a kaunti ya Uasin Gishu nĩ moretio gũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe na marĩmĩre thayũ kaunti-inĩ ĩno. Ritana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ kamishna wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Edson Nyale ũrĩa ũrauga atĩ kũrĩ na thayũ kaunti-inĩ ĩno ũrĩa arauga nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ kuo mbere ona thutha wa gĩthurano kĩnene. Tunaelekea katika msimu fulani wa siasa, utona chipukizi ya mambo mbalimbali. Tayari tuko na amani, jukumu letu kubwa ni kupalilia amani, cultivating the culture of peace. Hiyo ndio itakuwa mwito wetu mkuu. Nyario yake ikinyitwo mbaru ni aikari amwe a kaunti oro ino aria nao maroria ateti gukorwo muhari-ini wa mbere kuhunjia thayu. Ureigori ateti aitu ni ati metikere kuhunjia thayu kana ugakorwo kihikia kura yaku mwena uyu kana ugakorwo gikia mwena uyu ungi. Thayu ni kindu kia bata tondu muhuro na muhurani gutire mundu utomagira, mutengerio na mutengerania gutire mundu utahumaga. Uri uguo tungenda ni matuhunjirie thayu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Kuma mwena wa Mutithi guthii barabara-ini ya Kandongu na kuma mwena wa Nguruvani guthira thiini wa barabara ya Kandongu ni bakoretwo bakioneka mitino mingi na makiria barabara ici cemaneirie guku mwingi uria ubuthagira barabara ino ya kuma mwena wa Kandongu guthingiria mwena wa Mutithi makiuga no bende bakorwo bagekirwo mibenga no twende mbambu tondu abo bena ikuo nyingi muno ni tugeragia na ni gatutari twatetheka tondu ni mio mingi muno ethiririte aba avuthiria barabara ni mugite giria mitino ni koretwo ikionekana mathaini motuko no twende mbambu tondu handu haha nginya ona ngari ni ciikaga mitino haha ngari ona utuko riu haha no hendeke mbambu tondu mio mingi ni thirire hamuno ribotera Ndeto Kĩmũrutio Njĩtagwo Johnson Mũraithi. Murang'a County metumi ndigi maguru nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Ĩndĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, aikari kaunti-inĩ ya Murang'a na makĩria mbeũ njĩthĩ marahinyĩrĩria thirikari na makĩria mũno rũhonge rwa ũheani wa ibandĩ gũkorwo makĩhĩka kũruta ibandĩ cia arĩa meyandĩkithia, oho makĩhinyĩrĩria kweherio kwa marĩhi merũ marĩa magathĩkirwo ma kuoya kĩbandĩ werũ ũngĩkorwo wateire gĩaku. Mahe ciana citũ ibandĩ nĩgetha kũgĩa na ũigĩrĩrĩku na gũtigakorwo na maũndũ moru, mũkorwo na ũigĩrĩrĩku mũkĩheana. Anake maheo ibandĩ. Mwaka-inĩ mũthiru President William Ruto nĩanĩrĩire kweherio kwa marĩhi marĩa thirikari yake yakoretwo yagathĩkana hau kabere ma mũndũ ũroya kĩbandĩ rĩa mbere. Na niĩ ndĩrona areka ũũ gũtu agathondeka thĩna waikaikara andũ manegena agacoka akahana ta ũruta nĩ mauge kana replacement kana mũndũ ate gĩbandĩ nĩ abatie kũrĩha ciringi 150 ĩrĩa ĩrĩhagwo hingo ũndũ tarĩte cyber fees ruoete abstract kwĩ borithi. Inoro FM Ndeto Kĩmũrutio kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a Njĩtagwo Joseph Wachira.
macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na tugacokia ngatho muno makiria kuri andikitwa mohoro kuma ituri-ini ngurani ni undu wa gwitumathira ndeto na nigetha magatigirira gutiri undu no mwe wa tuhituka gutekumakania kuria urakihanikira riu the muhitukitie ndeka 26 Oma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Ari ihinda riega muno makiria tukorwo tukirika tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwainĩ wa umuthi na otogwo ndakumenyithia umuthi ni muthenya wa guthoma na ndenda tuthome maingi megie murimu wa cancer ya muromo wa njira ya uciari iri nyitaga atumia no ndakwira ona thuri ni gwenda tukuhiririe ona makiria ni amu mari na itemi nene muno hari murimu uyu we nawe wi muciari wina kana ga kairetu onawe no nyende okuhiririe ni amu ndereti ino iratuhutia ithuothe na umenye ni ndereti iratuhutia ithuothe ni tukuigwa kuma kuri mutaramu na no tukuigwa kuma kuri mundu uhotete gutorania murimu uyu na agatwika survivor na negenaga muno riria twina mundu toretie murimu wa cancer tondu ni makoragwo mari mwihoko kuri aingi muno aria kaingi makoragwo makiona tari muthia wa miturire yao mundu ero na murimu wa cancer no gwo riria twagia na survivor uratutariria njikarite miaka 13 kuma riria da declare cancer free no tugacokia mwihoko na tugakihota gwitwarithia miturire itu na ndiona ni mwetereire muno tukorwo tugithoma tariu Kariuki mucofi wa Gathambi Kirinyaga njira andu ni mabatie guthomithio muno uria mangithemana na murimu uyu wa cancer muno makiria no turathoma ya njira ya uciari ona Paul Mongi wake gocona ranjira thirikari ni yagirwo ni gucaria ataramu aria mohagirire muno tondu cancer ni murimu uturigithagia muno na nikio ithuĩ ona tutareterera thirikari tugakurehera ataramu haha na nigetha mukorwo mugithoma na tumenye uria tungihota gukigitira kumana na murimu ucio kana makinya maria tungitacukio na hihi mundu anginyitikana naguo na nigetha maruru maguo makorwo magikinyihanyiha ona John Muthoga wa Kiamatheri no ndirakuona wetereire muno tabarira ino ngono na muthuri twendete witagwo Mzee Mwangi Njogotetu na ni aturirikanagia ati the late wife ari na colon cancer na pole sana ringi na nijo no tuguthii na mbere na guthoma na we githinji wa thumani kuma cihi no ndirakuona riu ri otogwo ngukugweteire ni ati mweri uyu wa January ukoragwo wi mweri wa gwicurania cigie murimu uria twitaga na githungu cervical cancer kana cervical cancer na ni cancer ya ikinyitaga muromo wa njira ya uciari hari atumia na thirikari ni rikitie kumenya ugwati wa murimu uyu tondu murimu uyu uratwika ndwari iria ciandikithagio o mwaka cia atumia aria manyitetwo ni murimu uyu ni makiria ma 5,800 icio ni ndwari nyingi muno na nikio mweri-ini uyu thirikari irakorirwo igigomithania anyititemi matiganite atongoria atumia ataramu wa ugima wa mwiri andu aria mathondekaga mawatho ikundi cia kuranira ihoto na nigetha gwetha njira ya gugitigirira ati murimu uyu ni wang'ethanirwo naguo utanatuika wa kunyamaria andu muno makiria umwe wa maundu maria marakorirwo makiariririo muno ni uhoro wa kuheana njanjo etagwo HPV neno ni njanjo yarugoririo ni thirikari miaka igana na mihituku neheagwo tuiretu twa kuma miaka 10 na ikoragwo iri ya gukigiriria maruru ma murimu uyu ona kuri uguo ndikoragwo ati no nginya ni muciari ugituaga itua ria kana kairetu gake nige guthecwo njanjo ino na no nyende kumenya kuma kuri we muciari kana hihi kairetu gaku karia gakinyetie miaka 10 guthi na iguru kana thecwo njanjo ino kana wanorio uheane ruthaga gathecwo na kana ni wetikirire na ngikorwo ndwetikirire no nyende gukorwo ngimenya itumi ciaku undu ungi urakorirwo ukiariririo muno ni uhoro
guthimagwo gatene na nigetha mundu akamenyekana kana ena murimu uyu na tukumenya urito wa ndeto eno haria tugukorwo tukinyitanira na our cancer warrior kana survivor witu hwaini wa umuthi ni ndakwira ntugukorwo na umwe wa andu aria mahotete gutoria murimu wa cervical cancer na ni njui ni hamwe na maingi maria tuguthoma kuma kuri we ni ati guthimwo tene ni kuri itemi nene muno hari gutigirira ati murimu uyu ni wahota kung'ethanirwo naguo na ni njui haha ni tukoragwo na gathina muno makiria atumia ha guthimwo murimu wa cervical cancer tondu ingi maugaga hihi njira ya guthimwo ni intrusive ira tuga ni intrusive ona gutuika thikũ ici ni gugiukite njira ingi cia gugithima iria hihi mundu atarakigua hihi ta violate kana ta aigua undu ucio ta wa kira mihaka uguo ni mamwe ma maundu maria ngwenda tuthome waini wa umuthi ndakwira athuri mari na itemi nene hari uhoro wa murimu uyu na ni wega mugikuhiririe na nigetha mukorwo mukigua itemi ryanyu uguo ti murimu wa atumia aika onokorwo ni atumia aika manyitagwo niguo athuri mari na itemi inene muno na macio ni maundu mamwe ngwenda ngorwo tugithoma hwaini wa umuthi riu ri ukunjitekeria nyambe ndehe mutaramu witu wa mbere na nigetha ona tukiaririria ona ukindumira woni waku ona ukindumira experience yaku tukorwo turi andu tuthomete na tugataukwo to ni gwenda tumenye hihi niki hasa kirehaga murimu uyu wa cancer ni njui ataramu ni matwiraga no wage go point kindu kimwe kiria kirehaga murimu wa cancer no twende kumenya hi maundu maria mangi tuma murimu uyu ukorwo ugitherema makiria na otogo ndakwira tumenye itemi ria rume hari murimu uyu ni ririko na tumenye haria mubango wa gutheca ciana citu cia tuiretu njanjo ya HPV wa gikinyire. Karibu sana Simon Gure, ni njui wina mutaramu kuma thibitari wa JM Kariuki Kalao kuma cancer center ya thibitari ucio na ni njui ni ukorwo agi tutwara ikinya gwa ikinya na nigetha tutaukwo makiria ni ciigie murimu uyu wa cervical cancer. Karibu sana Gure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na otaugu watariria ndi thibitari-ini wa JM Kariuki Memorial guku tauni ya Olkarao ruhonge rwa gutangikira maundu megie cancer kana cancer center na ngoro ngihe mugani witu kanya gaka nigetha hote kwigweta ritwa tuhote kumumenya na nikiekaga. Amari twajitagwo Stephen Kariuki Mwangi ngoragwo ha cancer center Empower Cancer Center na wira witu niko atumia mena cancer ya cervix na pain management. Thenge muno bwana Kariuki, hi niki gicungagirira muno cancer ya muromo wa njira ya uciari gatagatika atumia? 99% tugaga ni virus etagwo human papilloma virus HPV ni icungagiria muno na ni preventable cancer. Riu atumia moka ni twahota kumathima niguo tumenye kana menayo. Thirikari ni iriga kuruguria campaign ya njanjo ya HPV kana campaign ya human papilloma virus. Hi mutaratara ucio kana campaign yo yakinyire hano ithia na mbere kana tukinyanetie hana? Campaign no irathie na mbere kuma 2019 up to date. Airetu wa kuma miaka 10 nginya miaka 14 ni mahagwo vaccine iyo na nirateithia na riu ni maracenjire mundu araheo vaccine emwe tu na nirateithia muno airetu aitu. Mwanya na njanjo hihi ni njira iriku ingi mundu abatie kuhimberia niguo kwigitira kunyitwo ni murimu ucio wa cervical cancer? Uria tugire cervical cancer the main cause ikoragwo ni virus yo etagwo human papilloma virus. Now HPV yo transmitagwo sexually, kuonana kimwiri. Kindu gia kwanza ni kindu twitaga safe sex kuonana mugatumira safe sex kana mugatumira mifira kana condom. The second thing ni to reduce the number of sexual partners. Kuna only one sexual partner dukacenjagie sexual partners. The other thing ni kindu twitaga tutie thigara. Smoking also ni causaga cancer ya cervix very much. Na kindu kingi ni gucenjia lifestyle to reduce weight, obesity, to kage exercise na kuria irio iria njega.
hihi arume marĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ harĩ kũgirĩrĩria cervical cancer nĩ itemi rĩrĩkũ makũbatie gũkorwo marĩ narĩo? Arume they play a major role kwa transmission ya cervical cancer. Niguo turauga rĩu the first thing magĩka kĩndũ kĩega mũno nĩ kĩndũ tutaga safe sex, matũmĩrage mĩbira nĩ reduce transmission ya HPV early to prevention ya cervical cancer. The second thing tugĩka ni gũthomithia andũ juu ya cervical cancer, alafu na jajo tuga jajo no mwaka maheo na kĩndũ kĩngĩ in outside countries, European countries turona vijana wadogo onaku vijana the young men ni maraheo jajo ya HPV, lakini leo Kenya turakinya hau. Alafu pia supporting our female colleagues kana tumia itu tukamera magathie mageko screening are enough. The young ones mageko HPV, awage mageko via, ago mageko pap smear. Ndio turona mutumia ena discharge kana kwina thina ungi tukam encourage magathie thibitari makaonekana. Muthia biu hi ni motaro mariko ungihege aciari aria makoretwo hi makihũthĩrĩria airĩtu ao makarega rĩngĩ maheo njanjo ũcio kana makamaĩrĩria? Njanjo ya HPV ni thimetwo na andũ twĩtaga andũ a WHO, World Health Organization, na neonanetie nira prevent atumia cancer cervix. Ogerera data from outside countries, European countries, maria mabiri kwa jajo tene neonania ku matina cervical cancer. The number of cervical cancer cases shithe as compared to Kenya. Leo huko Kenya niko tuna higher cases na jajo is safe, dena side effects nyingi. Tugiabilia tha istuthi na bilole twathi na mbere leo guthi na mbere aire to itu kuanzia 10 years to 14 years makeo jajo yo niko na in the next 10 years the number of cervical cancer cases shiukoro shiathie the jugire 99% ya cervical cancer cases ikosago na HPV. Pia kuna kitu twitaga HIV pia nikosaga cervical cancer. Hii ni kuonania no mwaka tuabeje training area kualia na do ari mapema juu ya safe sex na better thing, the most important thing ni jajo aile to itumayo jajo ya HPV na nikumateithia muno. Ni ngatho cia mwanya Bwana Kariuki na kuringana na ati niwe mutaramu wa maundu mau ni kuongerera undu ungi otiga ngicokia Mwaro studio kuma guko county ya Nyandarua thibitari-ini wa JM Kariuki Ol Kalou gucokeria Mwaro studio ritwa riakwa ni Simon Ngure. Wow, thank you muno Simon Ngure mwina muthuriti Stephen Kariuki Mwangi mutaramu kuma Cancer Center ya thibitari wa JM Kariuki kuria Ol Kalou county-ini ya Nyandarua, na gwiciria ciuriria ciothe tuma nacio ni twakorwo tugithomithio itemi ria njanjo ya HPV hari kugirĩrĩria mũrimũ wa cancer, itemi ria arume hari gutamba kwa mũrimũ wa cervical cancer, na ndikuongerera to ni atariria na njira ya gitau. Na onawe mũciari ukiuma na ciũria ciĩgiĩ kuheithia kana gaku njanjo yo no akigwa ndagĩtarĩ uria akorwo akiuga na rĩu hau ndikwenda kuongerera. Mwangangi Musili arajira atiriri mũrimũ ũcio wa cervical cancer ni wathĩnirie maitũ wako kwa ihinda inene nginya kĩhuroka mwaka-inĩ wa 2014. Pole sana Mwangangi. Uguo tukiaria uhoro wa mĩrimũ ĩno turaria uhoro wa mĩrimũ ĩrahutia andũ andũ tuikaranagia nao andũ aitũ, uguo ni wega ithuothe tukuhĩrĩrie na nigetha tukorwo tugithoma mũrimũ ũyũ na mĩrimũ yothe ya cancer. Thirikari ĩigĩirwo thĩ maige kĩgĩna gĩa kũgitĩra arwaru ũcio, nake nĩ Gĩthĩnji Saddam kuma mwena wa Tuthu Kangema. Haya, nake mũndũ gwĩtwo Mũtheki agakiuga atĩ nĩ wega andũ magĩmenyekane tene, na twerwo njĩra ya kũmenyekana tene nĩ gũthimwo, na ndiramenya nĩkĩ atumia makiririo ũguo mũno, na nĩ ngwenda kũmenya itũmi iria citũmaga hihi mage gũkorwo makĩenda gũthiĩ gwĩkwo early screening kana gũthimwo gĩthimi kĩrĩa gĩtagwo pap smear, na nĩgetha mũndũ amenyekane kana akĩrĩ na mũrimũ ũcio. Rĩu njĩtĩkĩria tũnyitanĩre na mũgeni witũ wa kerĩ, na nĩ mũgeni ũtarĩ mũgeni mũno, na ũhoro mwega nĩ atĩ akoragwo akĩheana mwĩhoko atĩ mũrimũ wa cancer nĩ ũhonagwo, nĩ amu nĩ ananyitwo nĩ cancer ĩno, cervical cancer, na akĩhona, na rĩu nĩ mĩaka makĩria 10 ikarĩte atarĩ, na in fact akoragwo barothi
wa mirire miega na mikarire miega na kuhe andu mwihoko. Ndoreke Sam Njuguna atumenyithanie na mugeni witu na nigetha tuthome maingi uguo we ungikorwo uradiagnoizirwo na murimu uyu kana ukoretwo ukigerera treatment ni wega ukuhiririe wewe na mundu uyu na murimu uyu ni wega ukuhiririe na nigetha tukorwo tugithoma tumenye uria ahotire gutorania murimu uyu na uria akoretwo agiikarana nigetha muturire wake ucoke ota uria wari na hau kabere kana ona wagirire makiria. Karibu sana Sam Njuguna ugitumenyithania na mugeni witu. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni motogo wataririe thini wa ikireka riri ria kerire atabarira ya gutauku hwaini uyo umuthi kana mweri uyo gikiri ni mweri wa gwicurania iguru rigie kansa ya njira ya uciari. Hwaini uyo gigitikite muno gwikorwo giginyitanira na ni mutaramu umwe reke tumwite mutaramu kana mundu wikoretwo ari muharino wa mbere gwikorwo ona gigithomithia muingi maundu megie maundu maingi ma gukigitira ona kumana na murimu uyo gukorwo ginyitanira nake agitutaririe maritwa make na wira uria hihi agikiruta. Karibu sana huko Inooro FM ile muthikiria no tobe inaritwa. Thank you muno. Aritwa jitagwo Caroline Nyambura Wang'ang'a, andu aingi manjuita Caro your health coach na gukire aria majitaga tata wa murio. Ndutaga wira na gikundi gitari gia githirikari gitagwo Health Sister Foundation ire ikoragwo ikinyitirira muno andu aria maratwarana na murimu wa cancer, kurigiriria na kuhonia murimu wa cancer. Victor Canada rirodi na murimu wa cervical cancer 2013 tu wakorwo ugigitutariria we ni mwe waria mana ikona murimu wa cancer no gagitorania hihi tafari yaku ya kumenya we na murimu uyu ri wamenyire atia? Ndakuguyagira birthday yako ya miaka 26 na ndaturite nyendete ndikairi tukaninda ugaga riria nganeneha ningatuika atumia aria mathia kurorwo matari arwaru iria itagwo routine screening ati nduri murwaru athi waingira thibitari wera ndagitari ndora kuguo ngikungwira birthday yako ya miaka 27 ngiuga kiheo kiria ngwihe ni guthie kurorwo so ngithie ngingira thibitari ndiaturagwo ni handu ndiari na murimu ndiari na ki ngira ndagitari ndirenda undore kuma mutwe nginya na ndacokire gukaririkana ni ndaroretwo thutha wa mweri umwe ngihituka hau thibitari ngiuga haiya tareke ndore kana results cia hana ate so ndathi kurora niguo manjirie turona ni ta wina cancer ngimoria ati muranjira cancer yaku tono aririkana ni ndaroretwo kuma mutwe nginya kuguru ndaroretwo cukari ngaroro indo akinjira tutingikwira maundu maingi no ndagitari ni aguka gukwira rugano ruraihu ni ati thutha wa thiku cigana ona niguo ndakirirwo ndina cancer ya cervix kana niyo ya muromo wa murango wa njira ya uciari. Hihi thutha ucio ri wahotire atia kuhimbiria undu ucio thutha ucio ni miaka igana wikarite kumwatwarania murimu ucio? Ndungihota kuhimbiria hau ndeke ngwire ni ndari na mena ihinda iritu riko ihinda iritu ria mbere kuigwa ritwa cancer kindu kia mbere kiria kiambire guka meciria ni kwiyuria Ngai ni ngukua riu Ngai ndathira u niguo muthira wakwa so mieri mingi muno ndagereire ya kugeria guteithio na gwitikira undu ucio ni ndatikire mieri mingi ona twika no mwaka ingiathire gwika test ingi wathi wekwo kindu gitagwo pap smear ni ugithiaga makarora ingi citagwo colonoscopy biopsy icio ciothe kuma muthenya uria nderirwo na riria ndathire thieta guthinjwo tondu ni guthinjwo ndathinjwo na miaka 27 ndarutire njira yakwa ya uciari yothe na ni itua ndatuire na ngoro yakwa ngira ndagitari ngwenda tutue itua uguo ni miaka 10 rorete 13 uguo kindu 13 maundu megie mirire ri ni ukoretwo ri muharino wa mbere gwikorwo ona ugithomithia andu uria megikorwo magikibacia mirire yao na mikarire yao thabari ino ya korona murimu wa cancer na mirire ri cingiranago atia na ungitara andu atia? Reke nyambe gucokia thutha itanacokia kiuria kiungwire atiriri ndioe ati mirire ni iteithagiriria kurigiriria na kuhonia murimu wa cancer no ni ria ndarikirie guthinjwo mami witu athire akiambia kuheaga mai athondekete na miti ya kimerera ta mubangi mucege muthunga indo ta icio na hau niho ndieciririe ati mai macio nimo marandeithia na mami agicoka akianjia kuheaga irio citari ngarange muno akianjia gwikate mieri 3 mwiri wakwa ukihonia ndathi thibitari ndagitari makinjira tutiamenya wega niki ureka urahonia mwiri waku no uthie na mbere na gwika uguo na ndieciria atiriri mirire niyo iratuma thutha ucio niguo ndanjirie gwika uthuthuria na nikio ndanjiririe gikundi kia Health Sister gwikaga research thutha ucio ngithondeka kambuni itagwo R&B Rejuvenating Nature's Beam nduraga thomaga uria mirire ingiteithiriria kurigiriria na kuhonia mirimu ni njiraga mundu wimenyerere muno kwimirire mithemba iri ya kiria ukuria no kunywa na he kiria unyuaga ta gikeno kieha maithori kwaga kurekanira maundu ta macio
onamo no matungagiriria kiura nikio giguka ari kiuria gitu kia muthia hihi maundu megie mirire ri na mikarire kana niyo twitaga lifestyles ungikorwo atia ugitara murwaru wa murimu wa cancer iguru rigikorora maundu ma mirire yake na lifestyles oro undu mwe na mundu uratuthikiriria hwaini uyu nguga atiriri we wi murwaru ni wererirwo wina cancer kana ni hindi urathie thabari ya chemotherapy rindi o uri urathondekwo ni ndagitari waku ri thuthuria ngoro yaku wihe gikeno ni mundu wiheaga ucoke wihoe Ngai waku akuhe gikeno wa keri rora niki kiu uraria twata ndagitari waku ri arakwira huruka kuigana ni andu maticiragia nginya kuhuruka na gucunga gukoma ni kindu gia bata gwika ka exercise tika gukoma gitanda-ini throughout ri mwokira uthie maguru thigine wike kaundu tika kwiguira tha muno ni ngatho muno makini ndu hinda ria kugo gwa ceceni Inoro FM ndagika imwe urio horo thank you muno Inoro FM tondu ni mukoretwo mwe muhari-ini wa mbere wa guteithiriria ni ngoragwo na show ya kwaria horo wa ugima wa mwiri iria ya twikaga na wakarendi thiririka ni mukoretwo mugiteithia mwiroreri muno kunyita na kumenya atiriri hihi moko maundu macio turathie gucaria ona na nja wa Africa ithuothe twinamo uhe mwihoko ucio wiritwo ni murwaru ndimwire tigwo muico waku nawe utari urarwara ri ngwiro nawe uri o candidate ya kurwara wimenyerere nigetha murimu ucio ndugagukore ni ngatho Fidelis Wang'ang'ana agikigwa hau ni twakiheo ciugo cia goro muno makiria ni Madam Caro na handu ni ha Inoro FM kuma guku muci wa Nairobi ni njitagwo Sam Njogo na Fidelis wow ngatho muno ni ona hatire undu ingiongerera kuma mataro mau twakiheo ni Caro atwira ni miaka 13 riu na atwira mirire kwaga gukuania muno na miikarire miega ni itemaga itemi nene hari kuhona ngatho cia mwanya muno kuri we wakorwo kinyitania na ni tabarira-ini ya hwaini wa umuthi ni njui ndunaga guthoma kaundu na ni njui nawe hihi urathi thabari ya kurigita murimu uyu wa cervical cancer ona we no wauma wina mwihoko na ucio niguo muoroto wa tabarira ino ni ngatho muno ona kuri andikitwo mohoro Sam mwina Caro your health coach ni undu wa motaro mega ni ngatho muno ngure mwina Stephen Kariuki wa kuria cancer center ya JM Kariuki ona washika wa kiari ni ngatho muno ndukigena hwaini mwega njitagwo Fidelis